reka kuhoya utukona muthenya mwathani amukira ririo na gitio Jehova Ngai cuthia muthamaki twakinya hinda ringi mwathani ya gukugosha Ngai nitoka mbere yaku muthamaki tuhotithika itu tukugoshe mwathani tukurugira muthamaki tukugoshe baba witu tutikureka mahiga makuinire ni amu baba witu twi muoyo Ngai na ndio Jesu Kristo mwathani tu twacokia ngatho amen horia register hiro wega amen hallelujah hebu salimia jirani yako tamurika ndio hali kugosha Ngai amen amen ndio horia tu Jesu hiro wega haya makofi ya juu jamani wapi makofi kwa Yesu oh
Meo ya
gacoka kugane ayinua Yesu juu ni madhaidha na maya tana dhaidha ogeda unyonie kemenyithia giaku badore waroria othio na kuri oguo ndia natwika eriga
Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ni mawewe Emmanuel mweki wa maya. Ira tu habari ya moko maku na iguru othathaia Ngai uyu. Wira tu wewe Emmanuel. Odithikagira tho ciakwa ciothe cigathira. Niwe ni wongitagira utuko na muthenya mwathani. Baba ni ndaguthathaia. Ni ndagutia riu muthamaki. Ndabaria ngoro yakwa na kuri we. Ndabaria maitho makwa na kuri we Jehova. Kuria uteithio wakwa umaga. Ndabaria moko makwa ndakwambararia Jehova. Tondu wewe Ngai munene. Wewe Ngai mutugi na wewe Ngai mwega. Baba ni ndaguthathaia. Ni ndaguthathaia mwathani. Ni ndagutia tondu wewe mwega mwathani. Ndukanoe guthathaia Ngai rucini rwa muthi. Ndukanoge kumwira Ngai ni wega. Tuthirine ukinyitie wiki ya mbere ya mwaka uyu mweru. Mwira tu Jehova ni wega ni tondu wa kunginyaria mwathani. Ti kwagirira gwakwa mwathani. Ona ti uria njikite wega. Ende netha no tugi waku. Baba ni twagutia. Ni twaguthathaia Ngai. Amukira ugoci watheri na gitio. We ni we Ngai na nducenjagia mwathani. Andu ni macenjagia no we nducenjagia Ngai. We ni we twaguthathaia rucini rwa muthi. We ni we ngoro yakwa yambararia riu Ngai. We wonaga kuria kuriku muno Baba. We wari kuona wi kuona ni ugutura tene na tene. We worship Jesus. Ni twaguthathaia mwathani. Ni twaguthathaia Jesu. We mwega we mwega. We mwega Jesu. We worship you. Onyite na guoko zikarage nawe dekueire mute wakwa biro zikarage nawe madina ine mothe nigetha odeithie kuhotana onyite
kutisha mwere nawe doarata na miago ya denwe tarefat mwadhani
ihũrĩtwo nĩ hinya, ihũrĩtwo nĩ ũhoti. We nĩwe wambararĩte na agatũgĩra mũno. Ũhoti wothe na hinya wothe nĩ wa Ngai witũ. We nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo, we nĩwe wa gũtambũrwo, we nĩwe wĩtagwo kuga na gwĩka, we nĩwe ũhingũraga mĩrango, we nĩwe ũkuĩte rũciũ rwitũ, we nĩwe wĩna ithuĩ 2024. Rekei tũthathaiye rĩtwa rĩake, rekei twambararie rĩtwa rĩake. Ngai wakwa nĩ twagũthathaiya, Ngai wakwa nĩ twagũtambũra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tũiga wewe Ngai, na nĩ ũtũũraga tũrĩa ũtũũraga. Hinya wothe nĩ waku wawa, ũhoti wothe nĩ waku wawa. We wĩtagwo kuga na gwĩka, we mũtemi wa njĩra werũ-inĩ, we wombire na tuombirwo. Nĩ twagũthathaiya, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, nĩ twagũthathaiya. Imanueli Ngai na ithuĩ, nĩ twagũthathaiya. Jaira Ngai ũrĩa ũtũheaga, nĩ twagũthathaiya. Nisi bendera ya ũhotani
that you are faithful. Utare nawe tutingehota Baba. Nekotoke nietora no nawe. Onatokera marere maito kwa koma. Nagide Baba dokere okuo. Na nekio Petro akwirire. Jesu toke gethieko. Na newe muoyo. Wende wakitumigia totore. Netwagothathaiya. Toiga wekai. Na dorika go idero. Jesus, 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 we worship you. Kayo tarika go idero. Kayo ni atagari ama mothathaiyaga. Matori otheru na maikarage meya makohera. Matorage motorire wa kohera. Na nekwenda tuthie mbere ya Ngai. Na nigetha riu twambiriria kwiitorora. Wire Ngai akuiguiretha. Niya riu ringituma wage kuona the greatness thiini wa mwaka wa 2024. Nirio ndirenda tumbure mbere ya Ngai. Maandiko matwiraga thiini wa tomo ithatu muhari wa 19 ati we ni atuhagira mehia maito. Na nekwenda uthie mbere ya Ngai riu ambiriria kuherera Ngai uyu wonaga atwirite ni ariturengagira. Na nekwenda claim forgiveness. Nekwenda wire Ngai akuiguiretha mehia maria makitumwa gucemania nake thiini wa mwaka wa 2024. Ira Ngai ndarega gutura ithaga mehia. Ndarega gutura njikaga mehia njiguaga ndi mundu. Ira Ngai nie mutumia uyu nie muthuri uyu uturaga wehoraga githuri. They want the close. I desire to break before the Lord. Ira Ngai akuiguiretha. Ira Ngai akuririkane. Na nigetha woya moko maku na iguru. Oguo twekere maine. Ndigakorwo ni culture. Ndigakorwo ni custom. Utikage na ine hindrance that can make your prayer not to be hard. Ira Ngai akuiguiretha. Meya macio toraga wekaga. Meya macio magwicokera. Uaga, it is my weakness. Subject that weakness at the cross. It is my weakness torakara. It is my weakness. Woturagwo ne koro. It is my weakness. Koragia maheina gocambania. Ona guthukanageria mareto. It is my weakness. I want to let you know it is not your weakness. Subject it to the will of the Father. Na nigetha Ngai akuiguiretha. Break before the Lord. Ngai waku atuiguiretha. Ngai waku aturirikane. At the cross. Kau nikuo tuonaga ũtheri. Kau nikuo tuonaga njĩra. Hau nĩho mehia maitũ tũgũthaithaga. Ũtũrekere na ũgatũrekera. Ngai waku atagũthaitha. Iguĩra twaku tha rĩu. Mũthuri we gũkũrahera. Amũkĩra kwehera gwake. Mũtumia mwanake na mũirĩtu. Kiugo gĩaku nĩ kĩama. Ũtwĩraga you are just and you are fair to forgive us. Nĩtũgũka mbere yaku rĩu. Nĩtwĩtuĩte kwa ihinda iraihu. Matiawia. Twarega kwambia mwaka kawaida. Tũkiugaga nĩ mehia ma gwitũ. Rĩu nĩtamareganie. Ti mehia ma gwitũ. Niĩ nĩ wakwĩrĩire. Niĩ nĩ wonirie njĩra. Ndagũthaitha Mwathani. Njiguĩra tha. Irota ici Baba. Ruo rũrũ rwa ngoro Baba. Nĩtũragũthaitha rĩu. At the cross. At the cross. We play before you. Tũiguĩre tha Ngai. Na nigetha mehia maya matome na matorio thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarega kũhitha mehia. Ngai nĩ wonaga. Na nĩkĩo Daudi akũhoire ũthuthuria ngoro yake.
us to recognize that we are sinners before you. Oh, Jesus. Na negetha turekere mwathani. Nitwarega gutura tucokagera rehia. Tugaga ne weakness na ne kawaida na turi andu. Those narratives, Lord. Tago de tuteithia gutigana nacio. Tondu ithuĩ twĩ ciana ciaku mwathani. Na ithuĩ nĩ ũtwarageria na kiugo gĩaku. Lord, have mercy on us. Wash away our sins, oh God. Cleanse us with the blood of Jesus, that we get better things than the blood of Abel. In the mighty name of Jesus. Have mercy on us, Lord. Have mercy on us, Lord. We desire to be holy. We desire to be righteous before you. Twarega kumagera mbere yaku tũihũrĩtwo nĩ ũhinga mũingĩ. Twarega kumagera mbere yaku ngoro citũ ikuanĩtie. Maũndũ marĩa matangĩtũma tũkuane Baba. Twarega mũthamaki gũtũra twĩhingaga thikũ vote. And nothing happens in our lives just because of sin. Lord, may you help us to say no to sin. May you help us to live a righteous and a holy life before you. We are here, Lord. We are here, Lord. We are here, Lord. Have mercy on us. Such as, Lord. Tuduria karasia duri. Tuduria karasia tumia. Anakena ile tunasia na tuduria kai. Nanegada kiria getare hagogoshi. Mwathani ne turenda kuhukia muno ne mwathani newe. Ne turenda kuretiko. Negada tuhote mwathani ko receive the blessings that you have for us in the year 2024. Gai wako tuigwereda. Tuigwereda muthamaki. Tuigwereda ne twagothaitha Ngai. Twarega gutura tuthiũrũrũkaga handũ hamwe nĩ mehia. Ngai wako tuigwereda. You are looking for a man. You are looking for a woman who can start the cup. Nanegada Ngai wako woiwe. Mwathani tuigwereda ne twakuhoya. Hearken unto our prayers, Lord. Jesus, you are worthy. You are holy, Lord. We desire to be holy, to live a righteous life, a life of repentance, Lord. Twarega kwĩgũthaga ithũri mwathani. Twarega the arrogant spirit in us, Lord. We refuse the proud spirit in us, Lord. But we desire humility. We desire the humble heart that always acknowledge the sins. That it is easier for the soul to say sorry. Jesus, touch our heart. Search the heart of men. Search the heart of women, Lord. Jesus, we are here. We be black before you. We black before you. Like the woman who broke before you. Yes, she was full of sin. But she took the alabaster box. She broke it before you, Jesus. She never stopped to kiss you. She never stopped to wash you with her hair. Yes, she was a sinner. Jesus, you said that woman, your sins are forgiven. We desire brokenness. We desire the heart that break before you. We desire the heart that can worship you, Lord, with humility. Tell the Lord, shusha moyo wangu. As we break before the Lord, our sacrifice are not no more. Our prayers for 40 days will not be no more. But something has to happen. Spiritually, something has to happen. Jesus, no matter how many sins he had, but my Jesus, you said, woman,
Your sins are forgiven. It is because of brokenness. It is because of brokenness. You see our heart and you forgave us, Lord. No matter how the Pharisee, no matter how Simon was complaining, to an extent of asking, I wish Jesus know. I wish Jesus know that who is this woman. But Jesus, you knew. Jesus, you knew. Oh, Shekarabaganda. Rekamaganda Basiarabagada. Oh, Jesus. How much they honor. Eraka yako igueragat. Eraka yasushekoro eno. Eraka yako heraria omohakoro. Eraka yako heraria okawaita. Eraka inawara gotoro diroka gahando hamwe. Uagane meya maguito. Jesu ni atokueira mote. At the cross. At the cross. We have the authority. Yago diepere ya kaito mweri atoiguerera. Reko bakanda. Risha bakanda basaya. Jesus. Have mercy on us. Have mercy on us, Lord. Have mercy, Jesus. Oh, have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. I break before you. Lord, I desire you more. I desire to know your ways more. I desire to love you more. Break me, Lord. Break me, Lord, at your presence, Lord. I desire to break always. In the name of Jesus. We more than we more than we utema jira hururu kaine we more than we more than we more than we utema jira hururu kaine we more than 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 kai we utema jira hururu kaine we more than otugithiaga na mbere na kuhoya nĩngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai tũmũcokerie ngatho tumwire thank you nĩ gũtũma tuone 2024 ti kwagĩrĩra cokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa enayo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. The year is very new. Na nĩngwenda wĩrute kwĩraga Ngai thank you as we align ourselves with the year 2024. Nĩngwenda wambie ũtumũre kanua gaku wĩre Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa wĩnayo mũtũrĩre-inĩ wakwa, family-inĩ yakwa, biacara-inĩ yakwa, wĩtĩkio-inĩ wakwa, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke twambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ mwega naguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na twĩraga tũikĩre hingo-inĩ ciake tũkĩmũcokagĩria ngatho tũkĩanagĩrĩra
tugaga ati Ngai witũ nĩ mwega na nĩ ekaga. It is a command no watu tũmũcokagerie ngatho tondũ ũrĩa twĩkagĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtwĩkĩra. Tũrathiaga Ngai witũ aratũgitĩra tũkĩhoya atĩ December nĩ agatũhe thabarĩ njega. And all of us nĩ njũĩ tũratherire in the year 2023 December. No nĩ ũgitĩri wa Ngai mĩtino ĩrĩa yonekanĩte ithuĩ Ngai agatũtua matigari agatũma nginya tuone mwaka ũyũ. It has taken his hand. Ĩra Ngai thengiũ nĩ kũhotithia kuona mwaka 2024. Ĩra Ngai thengiũ despite my mistake kũrĩ ũrĩa wothe ndĩrekĩte ũranjiguĩra tha ũrona nĩ wega nyone mwaka ũyũ. Ithuothe twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho ũtanona ũrĩa ũrerirĩirie ke. Ĩra Ngai thengiũ nĩ tondũ wa mĩbango nĩ tondũ wa kiugo gĩkwarĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ĩra Ngai thengiũ nĩ tondũ wa opportunity iria ũgũcemania nacio thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũgitĩra ciana citũ and now they are going back to school. Ĩra Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake nĩ ũndũ wa ũrĩithio wake nĩ ũndũ wa ũheani wake. Tugaga atĩ we nĩ Njaire atũ surprise na maũndũ manene ambararia rĩtwa rĩa Ngai. Despite how the economy has been tũkoragwo tũkĩrĩa na tũkĩnyua ona tũkĩhumba tũkarĩha manyũmba ũgagũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Rekei tũtambũre Ngai ũyũ tatĩagĩra andũ maũthĩ ũyũ twĩkagĩra. Rekei tũmwĩra nĩ thengiũ. Ĩrĩ nĩ ihinda rĩu rĩa gũtambũra guoko kwa Ngai kũrĩa gũkoretwo wĩra-inĩ famĩlĩ-inĩ yaku kũrĩa gũkoretwo wĩra-inĩ kũrĩ ciana ciaku biacara-inĩ yaku ndũnamĩinga. No matter how it has been angĩ Ngai agatũhingũrĩra then the opportunity cia mawĩra new ideas cia biacara. Rekei twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩwe wĩkaga ona korwo ahũthagĩra andũ. It is for own good. Nĩ twakwambararia Mwathani twaiga nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri waku nĩ ũrĩithio waku. We nĩwe ũtũroraga ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. We nĩwe ũtũroraga nĩ twagũcokeria ngatho ũtũmaga tũkome na tũkarahũka twĩ muoyo ihinda ta rĩrĩ. Twaiga nĩ thengiũ twakũgocaga twaiga mũthamaki. We nĩwe ũtũrũmbũyagia we nĩwe ũtũroraga. Ambarara Ngai witũ amũkĩra ũgũci kũrĩithia ciana citũ. The two months makoretwo me mĩciĩ nĩ twagũcokeria ngatho tũtinathika. Ũmwe wa ciana citũ nĩ twagũthathaiya. Ngai amũkĩra ũgũci nĩ gũtũra ũtũrehaga nyũmba-inĩ yaku. Ngai ndagũthaitha kiugo gĩothe gĩkwario nĩ kũrĩ we Ngai. Indecia twaiga nĩ thengiũ ũgima wa mwĩrĩ twaiga nĩ thengiũ kũhiya Mwathani tũkona Baba tũkaigua Ngai. Matũ matinogaga maitho mationaga nĩ kuona maniũrũ Ngai. Tũtũraga tũhiyagia mĩrukĩ ndĩrĩ yaihũra nĩ twagũthathaiya. Maya nĩ mawĩko maku twanĩrĩra twaiga. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda na nĩwe tũbatarĩtio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twadeclare thaburi 100 atĩ ithuĩ tũkwanĩrĩra na gĩkeno tũtonyere hingo-inĩ ciaku tũgĩthathaiyaga rĩtwa rĩaku tũkiugaga nĩ wega Mwathani nĩ wega Mwathani nĩ wega Ngai nĩ wega Jesũ.
mabataro na nĩ ngwenda twĩ align na mwaka wa 2024 na nĩ njũĩ o mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa erĩgĩrĩire na etĩkĩtie Ngai no maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 6:5 twĩraga atĩrĩrĩ endai Ngai na ngoro cianyu ciothe na meciria manyu mothe na hinya wanyu wothe. Mwathani arogocwo. Tutangĩenda Ngai na tũmwĩhoke ithuĩ tũtingĩhota gũtooria tũtarĩ nake. Koguo nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩbanga na mwaka wa 2024. Niĩ ndiũĩ ũrenda Mwathani agwĩkire, ndiũĩ wendo waku na Ngai ũkinyĩte ha, ndiũĩ ũrĩa ũkoretwo last year, but you want to renew many covenants with God. When maũndũ mangĩ tugaga but we are not able to fulfill them, yet here we are by the grace of God. Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo twĩ in the year 2024. Ugo nĩ ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai as we sing this worship. Era Ngai, I want to align my everything with you. May it be my business, I align it with you. That any business I'm going to do, Ngai ngwenda ũgakoragwo in that business. Wĩra ũrĩa Ngai ũkũhe wakwa mũciĩ kũrĩ ciana ciakwa, I want you to be at the center of everything. Mwathani arogocwo. So I want us to align ourselves with our God. Todo mifango nĩ tũbangaga no ũrĩa ũkinyanagĩria nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. We commit everything to him. Tondũ nowe ũngĩhota gũtũma ĩkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Kwandĩka resolution, it is very good. Ona nĩ nyandĩkaga. But not unless we commit all those plans, all those things that we desire. Irathimo icio ũrerirĩria. You must allow the will of God ĩkĩkage mũtũrĩre-inĩ waku. So I want us now to go before the Lord. Na nigetha wĩre Mwathani, I know there is nothing that is impossible before you. O Ngai atwĩraga tũmũkaĩre nake nĩ egũtwĩtĩka, egũtuonia maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ithuĩ tũtoĩ. Mwathani arogocwo. So as we align ourselves with the year 2024, tell the Lord, I want to commit everything that I'm going to do this year in you. Ũrĩa wothe ndĩrĩkaga ngũheage tu ũgoci. Wĩtĩkio-inĩ wakwa ngwenda gũkũheago. I don't want to be a kawaida woman. I don't want to be a kawaida man. I don't want to be a kawaida lady. I want you to transform me. Lekere Mwathani nyambĩrĩrie nawe. Nigetha embrace those greater things, those blessings that you have said that you are going to bestow in my life. Gwenda rĩu kwĩaraina nawe Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku is going to do exactly that. So I want us to go before the Lord. Align yourself with the will of God. Era Mwathani, I now subject wili yakwa ndikwenda handũ ĩkĩkage, but I want your will always to be done. Whatever my heart touches in the year 2024, I declare it shall prosper in the life of my children, in my family. I declare they are coming to an end. Align yourself in the year 2024 and tell the Lord, I am here. I believe everything is possible before the eyes of God. You have to be crazy before God. I am tired of starting the year and ending the year the same. I want to finish the year stronger with a greater blessing. I want to grow. I want to serve God. Tell the Lord, I'm here. Tell the Lord, enough is enough. Now I invite your will. You are the Lord will is always the best. Tell the Lord, I'm here. I can't see people praying. You must become crazy before God. Get tired. Get tired. I'm here. Show me the way. Give me a new strategy of how I'm going to overcome the hindrances, the obstacles that I've been talking about them in the previous year. I believe fulfillment, completeness, it is my portion. My Father, my God, we are here. We believe in your word, and your word is true. As men and women,
na to commit all that we do before you. Now in the third way, you shall make all things happen for the glory and honor of your name. Kai wako atembee yako. Tutikuruta business with our own ideas. We desire your ideas. We desire your guidance in our words, in our faith. We desire your guidance in the mighty name of Jesus. Our Father, we are here and we desire what our God you never more than we are saying no. We are saying no. Whatever happened, ilifanyika. We are ready to move on. We are ready for new ideas, for new strategies. On the way, you are going to show us. We are ready. We are ready, Lord. Show us the way. Show us the way. Lead the way. We are ready to follow. We are ready to hear you. More than it was what I Isaiah 24. I pray we are going to be receptive to your voice. We are going to hear. We are going to learn with your word. We declare it is going to be our portion. Offenses, we desire to mature up, to grow up in the name of Jesus. Jehovah God, we align with you and we believe you are walking with us. Letoe Baba, idwena hinyawito, idwena kwela gwito, lotiko tamuadani, ore atoe, niatiare tokarairie, matiotago. I declare Jeremiah 29:11 that the praise you have for us, we don't have done. They are good to give us a future and a hope. My God, we enter 2024. Being our first Sunday, then we came to church. Newness is happening. Newness in our minds is happening. Rekabakanda, Ekotoribasaya. Lord, lead the way. We follow. Idwekaiwako. Tuele itageria. Tuengo dushioku. Nendemi otore itakia. Tureta kuani ochera. Netwetekera. Tokioe. Netwetekera. Tureta gotokoria. Tuelekeze. Baba naomba utaelekeza our children in their new character, in the name of our Father, Master of our life. We lay everything to you, Jesus, because you care. Just on it, talk without that. Kwa barariana da oshare toreaku vegyoga ine dayona we doaku vegyoga ine da shakunyige da kwa
wega nĩ twagũtĩa mũno na nĩ twakwambararia twoiga we nĩwe Ngai na nĩ ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga hinya wothe na ũhoti wothe na gwĩkĩrĩrwo na gũtambũrwo nĩ ciaku Mwathani. We nĩwe wa ma na nĩwe Mwathani wĩkaga ũrĩa mũndũ atangĩhota gũtwĩkĩra. Awa nĩ twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Awa nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ mwega. Twoiga nĩ thengiũ nĩ thengiũ nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ guoko gwaku Ngai wakwa nĩ gũtũkuĩte na nĩ wega nĩ gũtũma tuone the year 2024. Ithuĩ twarũgama twoiga ti kwĩrutanĩria, ithuĩ twarũgama twoiga ti kwĩgitĩra tũĩ, no nĩ guoko gwaku Mũthamaki gwĩkĩkĩte. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ wa ma. We nĩwe mwĩhoko, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro, na arĩa othe makwĩhokaga Ngai ndũmaconoraga. Na nĩ wega nĩ tondũ twanakwĩhoka Mũthamaki na ndũrĩ watũconora mũnene wa ita. Nĩ twagũtĩa twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na rĩu Ngai wakwa nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe na nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩwe thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ. Mwathani nda declare Isaiah 43:18 and 19 atĩ we are forgetting the former things na nĩ tũra bless nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũratwĩkĩra, and we are ready waiting for new surprises iria Ngai ũreka in the year 2024 nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ngai wakwa ndagũthaitha guoko gwaku Mwathani gũtũkue na nĩgetha tũkuone thĩinĩ wa mĩbango itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtikwenda Mũthamaki gwĩtongoria no nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe Mwathani, na nĩkĩo ndahoya in the year 2024 January Ngai wakwa tũtongorie, February Mũthamaki ũtũtongorie, March na April Mwathani, ona mena June Ngai wakwa, ona July and August, September, October, dear God, November and December, we are declaring our Father all this month, King of all the glory, when you are tongoria mĩeri ĩno, any minute my God, any hour dear Lord, any month my Father, we are going to spend. You are in it, our Redeemer, in the mighty name of Jesus. Spiritually we declare, Abba Father, you are reigning. Now when you are take charge, in this circumstances, my Father, in this situation, my God, that you are facing in this year, you are in it, my God. We are embracing the newness, newness in our family, newness in our lives, newness in our marriages, newness in our businesses, newness in our job, newness in our faith. In the name of Jesus, the old is gone, the new is coming now. We welcome this newness in the name of Jesus. Netwarega Mũthamaki, Gotora Tofiaga Kafuria, Netwarega Kai, Gotoria Reform Tonua, newness, my God, newness in our children, newness in this ministry. It is our portion in the mighty name of Jesus. You are renewing the women, you are renewing the men, you are renewing young people and also the children. Rekabakanda, Jehovah our Father, we desire newness, we desire newness. Our going out, our coming in, we declare you are in charge, you are in charge. Natwagotaina Baba, Netogotora Muoyo, health my God, will be our portion. Prosperity, dear Lord,
Ngai wakwa nĩ twagũthathaiya na nĩ twerirĩria mũthamaki kũnyitwo guoko nĩwe Baba. We are not going to fear, Lord, for you are going to be together with us and you are going to show us the way. Show us the way. Show us the way, Lord. Nekio twekere maine tugefanga mwathani na tukareke korwo nĩ culture kana nĩ custom ya voice of God, but we desire the personal relationship with you in the mighty name of Jesus, oh God. Thank you nĩ tondũ gũtũtongoria. Thank you nĩ tondũ gũtongoria ciana citũ ona ikiambĩrĩria mwaka ũngĩ in different schools, dear Lord. Twa committee kũrĩwe mwathani, reithia ciana citũ mwathani, no magitĩre no marore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In our services this year, twahoya ũtũũre ũtongoretie Ngai, kiugo gĩothe tũkũigua mwathani this year. I pray for the receptive spirit thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We refuse to hear the word celebrating a minute, but the word is not having an impact in our lives. This year I declare that your word will have an impact in the name of Jesus. We are growing, Lord. We are maturing, Lord, in the mighty name of Jesus. Show us, Lord, how to deal with offenses. Show us, Lord, how to deal with wounds in the year 2024. In the name of Jesus, you are servant, Lord. Tohoyo na mwakoyo Baba. Kugogia miariaragia. Nuare koragwo moharereirie. Anointing, Lord, in the name of Jesus. Opportunities are coming for him in those tensions we have ever prayed for, we have ever desired, in the name of Jesus. Our Father, we love you. Our Father, we honor you. We surrender all to you and we ask of your guidance. Lead us, oh God. Tunyite guoko mwathani kinya tumire na uhotani wako, in the name of Jesus, oh God. Newness, Lord, it is our portion. We receive your newness in the name of Jesus, Lord. Now lead us, take charge. Father, we wait from you in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Let us celebrate our God. Nikwenda uthiuruke ugeithia andu eri atatu no korwo ni mundu ungihagi kaumuhagi umwire happy new year. Our online viewers, even our worshipers, as you see it, let's celebrate them. Na nyune ndamuhero thamuthie mugaithani tinyu mugaithani emwe worshipers, you go round and ugeithia andu eri atatu mere happy new year. Ndukimwendere maundu mega uria ungienda gwikika muturire-ini wake mwaka uyu murathire mwira maundu mari ongienda tu ongimurora ri ni atwoguo ongiririria wikike muturire-ini wake mwira ni ndakena ni gukuona. Sioni watu wakisalimiana, wengine tu wamesimama, na mimi nimepeana ruhusa nikiwa hapa mbele. Uzunguke usalimie watano, usalimie wawili, mwire happy new year. I am happy to see you. Mwire may newness happen. May you experience newness. Experience newness in your life, in your family. Experience newness in your marriage, in your business, in your job, in your career, in your faith, in the ministry the Lord has entrusted you with. Mwambie newness. Ndĩrenda mũtumia ũkũrĩte kĩroho, ndĩrenda mũthuri ũkũrĩte wĩkũndiu na ofe ndũmwĩre kamwanoga na niĩ ndiranoga kamwanoga ndaigua gũikara ngĩkwenda gũtinda ngĩmwarĩria. Mwathani arogocwo ĩkaĩ mũnogaga narua atĩa na niĩ ndiranoga ndaigua gũtinda ngĩmwarĩria tu. Mwathani arogocwo ndũmwĩre rigana ũrĩ marĩa mahĩtũkĩte we cũthĩrĩria ũrĩa Ngai areka
Mwira uma kaburi we. Mwira na ndukandirikanagia kuhoro wa kaburi nye ndauma. Ndukandirikanagia horo wa kaburi nye ndaima. Nie ndikĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Ndiretera ũrĩa Ngai areka. Ũguo ranjwĩre ndũkanyone ũguo. Ngai nĩaranjenjeria maũndũ. Ngai nĩaranjenjeria mũtũrĩre. By faith. Mwire by faith. Mwire no ũkorwo impossible maitho-inĩ maku we. But I walk by faith, not by sight. And I know newness is happening. Urioroi kĩhiko gĩakwa njeterera. Uroroi wĩra wakwa njeterera. Urioroi biacara yakwa njeterera. Uroroi ciana ciakwa njeterera. Newness is my portion. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndũkĩmwĩra ũguo ũranjũĩ ndĩ mũtĩri wa kanitha. Hau ndũkuga ũguo ũranjũĩ ndĩ mũtĩri wa kanitha. Mwĩra ũguo ũranjũĩ ndĩ mũndũ wa excuse. Atĩ ndigũthiĩ kanitha ta njeterera 2024. Kaĩ hau mũtarerana. Ũguo ũranjũĩ ndĩ mũndũ wĩroragĩra ũtungata. Ũguo ũranjũĩ ndĩ mũndũ wĩroragĩra ũtungata. Ũguo ũranjũĩ ndĩ mũndũ wa kuoyaga tu offense. Ũguo ũranjũĩ ndĩ mũndũ wa kũhĩngwo nginya nĩ thigiriri. Mwĩre rĩu njeterera. Ndĩrĩndĩ gũkũra. Ndĩrĩndĩ gũkũra. Nĩũramwĩra ũguo mwĩre ndĩrĩndĩ gũkũra. Na ndwĩre aya mũtirerana hau. No ndakinya ha irathimo ndo nginya mũkiugĩrĩria. Mwĩre ndĩrĩndĩ gũkũra mama my sister. Ni wonaga attitude icio ciakwa. Ni ta makandĩrĩndĩ gũcenjia. Newness has to happen. No mwaka ndĩmathike. Nduma kaburi ndiracoka. Ndũragio nĩ kaburi. Njokaga, njugaga. Mwĩre rĩu ndĩrenda gũikara ndĩ sweet 16. Ndigũkũrio nĩ kaburi. Mwĩre nĩ ndarega. Mwĩre ndarega. Mwĩre ndathiĩ na mbere kũmũ excite. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũmwe ingĩhoya Ngai nĩ atĩ, you see this momentum, this energy that we have started the year with, ũtũre ũtongoretio nĩyo. Ũhoye Ngai mwaki ũcio ndũkahore. Bwana asifiwe. Andũ makinyaga handũ mwaki ũkambia gwĩka atĩa? Ũkambia gwĩka atĩa? Rĩu kana tarĩ ngari ya gũtindĩkwo. Ĩra ũcio ũngĩ niĩ nĩ ndarega. Ĩra Ngai reke Ngai atuonie the way. Atuhe the strategy on how to deal with any situation and any circumstances that we are going to face in the year 2024. Nigetha tuhote gũrĩkia twĩ strong. Bwana asifiwe. Ndũri ũcio ũngĩ wĩrĩndĩ gũbundithio nĩ Ngai. Na nĩguo thukuru ya Ngai yendaga andũ manyihaga. Ta mwĩre wĩrĩndĩ we ngũingĩra thukuru ĩyo. Wĩrĩndĩ kũingĩra thukuru ĩyo. Thukuru yendaga mũndũ wĩkaga atĩa? Ta mwĩkio mũndũ wĩkaga atĩa? Wũigua. Mwathani arogocwo. Our online viewers Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa kũnyita. Reke tũmũ appreciate. Let's appreciate our online viewers. They have always given us company, fellowshipping with us. Na angĩ makorwo makĩhũthĩra indo ciao nigetha tũhote gũtungata. Ĩra Mwathani Ngai witũ ndeithia kũrekereria indo ciakwa cirute wĩra. Ndĩmwĩre how to kuga no mũtende mwĩra receive the blessing. Mwana niĩ Ngai wakwa ndeithia kwĩhokeka wanjĩhokera. Ndeithia kwĩhoka wanjĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Ndamunyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa mwaka wa 2024. It is Sunday ito ya mbere ya kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ arotũrathima. No ũndũ ingĩhoya nĩ atĩ kiothe kĩrĩa aragio ũkarĩkĩricivaga no kenyeraga nakĩo na wetĩkania na mũnabii ma nĩũgũtherema. Never become resistance. Never be resistant. Let your spirit be receptive to the voice and the word of God, and you are going to see the change. Pastor Leah is burning here. Akadekohea rĩngĩ. Mwathani arogocwo. As I welcome our pastor, nĩnjũĩ gũka atuhunjĩrie, and then nĩegũkorwo akĩhoera ciana citũ tondũ nĩmekwambia gũcoka cukuru kuma mũthenya wa rũciũ. Na kuoguo I am going to invite our pastor agĩũka ũguo nĩgetha ndĩmũhoere athiĩ na mbere akĩhunjia no egũkorwo agĩcommit all our children as they commence their new year
in school. Mwathani arogocwo. Rekei to appreciate na to welcome to Gataya Ngai. Amen, amen, amen. Thank you so much, man in God. Na ndirarugire mwaka ndi muhonoku. Mwathani arogocwo. Ndi muhonoku na ninyenda Jesu ta muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Let me pray for the man in God. Mwathani we mwega na we mwihokeku. Na nitugukugoca ni tondu wa gikeno wikirite thiini wa ngoro-ini citu. Na ni wega ni tondu wa kuhuthira ndungata yaku Mwathani akiaria irurumuka inoro. Ngai witu amukira ugoci. Na ni wega ni tondu wa mahinda maya Mwathani egutwariria ari Sunday ya mbere Mwathani ya mwaka uyu. Ndamukomiti guoko-ini gwaku Mwathani. Na ndahoya oro uguo arugama Ngai witu niguo gutura arugamite na hinya na gikeno Mwathani kiria uri muheaga gia kwaria kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Mwathani mutongoria agitwariria na ithuĩ maroho maitu ndaguthaitha tukuigua na tugwathikire tondu guo niguo wendaga thiini wa ritwa ria Jesu. Turathime na urathime ndungata yaku thiini wa Kristo Jesu twahoya. Karibu mchungaji na Mungu akutumie. Amen, amen. Lekei tu appreciate ndungata ya Ngai Pastor Lea. Happy New Year. Happy New Year. Ndukigeithio ria muriganitio mwire ni wendi mwega kuma kwi pastor. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Ni tukugoca Ngai hamwe na inyui ni undu wa gukorwo Ngai atuhete mwaka mweru na twathura gukorwo nyumba-ini ya Ngai. Praise God. Nigoda go confirm ati ndi thiini wa Jesu na ona mutumia wakwa nake ngwire mwaru wa ithe witu ndirio thiini wa Mwathani na no nyendete Jesu na tugutungata twi thiini wa Kristo uria tui niwe tuonanagia netagwo mutohonokia. Praise God. Uguo ndamuona ngakena ngoiga Happy New Year mwaka uyu mweru wa 2024 na ni njui Mwathani egututongoria. Nikwenda kwamba kuhoya na ciana citu cia Sunday school uguo korwo ni metwo irathi-ini ciao aria me thiini wa irathi nigetha moke tugie na ihinda ria gukomiti ciana citu kwi Ngai ni tondu ni megucoka cukuru this week na kumagia na hau tutigukorwo nao amwe marathie boarding amwe marathie day school amwe me primary amwe mathie ku join high school uguo irathi ciothe makiambiriria mwaka uyu mweru that the Lord will be with them. Na no kuhoera aciari a ciana icio nigetha Ngai atuhe kiria giothe gigutuma makorwo cukuru horo wa besha na kiria kirabatarania maundu maria aciari marataskwo namo ndi muciari na ni njui twina maundu macio mothe ma fees ma uniforms mafuku maundu maingi megukorwo magithie na mbere. Karibuni sana sweethearts, hapa tutaweza kuomba ili tuwakabidhi kwa Bwana na Mungu atakuwa nanyi na Ngai ni eguturathima. Even the teens who are here, the teens nataka mutasimama hapa mukae hapa mbele and then I will pray for all of us by the grace of God na ili tukaweze kuendelea na ona ngihoyagira ciana no nguhoera aria marenda ciana mwaka uyu ni igana marenda ciana mwaka uyu in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, amen. Getting a child is not something to be shy about, but it's a prayer item. Praise God, because we know nega hiyo tuhete haya. Teens mnakuja mpaka mwisho hapa. Hey Abi, songa hapa Beth. Thank you, thank you, thank you. Nigetha na tuyo to bibito abate ha iguru. Karibuni sana hapo juu. Kwa neema ya Bwana nigetha tumahoere tumaneane kwi Mwathani na twitikie Ngai ati ni ekumarithia ni ekumarathima ni ekumeka wega na ni ekumatungatira. I also pray for the teachers who will be taking good care of our children when they come to church this whole year, that God will launch us, will ordain us. Mutasonga mpaka pale ndani. Nitakuuliza Simon kama ungeingia hapo. Ingia hapo ndio uweze kuman hizo vyombo, waelekeze mahali hawatakanyanga the equipment, lakini wa occupy the space by the grace of God. Nataka nyote tunaweza toshea. Yes, my good friend the four-eyed. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni tu hapa.
Asantene. Thank you. Sasa. Thank you. Asantene. Yeah, that should be Calvin. Asante sana. And Joy and everybody, karibuni Chantel, nyote hapo, ingieni. Thank you. Wangapi wanaenda the next grade? Wangapi wanaenda high school? Wangapi wanaenda grade 8? Wangapi wanaenda CBC? 6. All right. Mungu awabariki sana. Wangapi wako university? Tuko na mmoja. Wapi David? Ama David unajua ako hapo university. Sasa anaona si kama wa Sunday school, lakini ni, but we thank God for all of us. Asante sana Teacher Muhu kwa kuwaleta wote. Tunawapenda na Mungu anawapenda zaidi. Umesikia hiyo? Nimesemaje? Tunawapenda. Nimetumia plural kwa sababu tunawapenda wazazi wenu, your guardians, wale wote ambao wamekuwa nanyi wanawapenda. Na pia hata mahali mnaenda shule, hao walimu na hiyo shule inawapenda because you are their students. Lakini Mungu anawapenda zaidi. Praise God. Na yule Mungu amewaweka na sisi for the past 2 months during your longest holiday with us. Huyo ambaye amekuwa nanyi mpaka mkasherehekea Christmas, tukaingia mwaka mpya. He is the same God who will be with you this new year katika mashule yenu. Na ninajua hapa as a church tumeweza kufanya mambo mengi katika kuwafunza. We did 2 daily vocational Bible studies each 4 days. Mlikuwa mnakuja hapa asubuhi, mnatoka jioni na mkafunzwa na walimu, na ninajua Mungu amewasaidia na atawasaidia. Wazazi nao wamefanya kazi. Na kwa hivyo ile yote imefanywa na sisi na wazazi na wengine, msisahau hata mkienda shule. Kwa sababu tuliwafunza tabia njema, tukawafunza kumpenda Mungu na tukawafunza umuhimu wa elimu. Kwa hivyo sasa mnapoenda shule, muweke zote 3 pamoja. Ya kwamba muwe na tabia njema na mpende Mungu na mtie bidii katika masomo. Kama hujasoma na umeokoka, uwe hujasoma na umeokoka, uko na kasoro kubwa. Tutasubuana na wewe sana kwa sababu hata Bible hutaweza kujisomea. Utakuwa unachanganyikiwa na mambo mengine. Lakini ukiwa na Mungu na umesoma, sasa unakuwa mtu mwingine mzuri sana kama pastor wenu. Mimi niko na God na nimesoma. Na kwa hivyo, how many would want to be like their pastor or Voice of God? Simuinue mikono nyote ndio muni encourage, na hiyo ni kitu mzuri. Thank you. Kama ungependa kuwa kama mimi nilipenda shule. Na nimefanya ya mahali Mungu amenifikisha. At least ukijaribu ufikishe mahali nimefikisha, you will be good in life kufanya kitu kile unataka. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama uko university usiachie hapo. Pia mimi nilienda hapo na nikafanya degree kama 2 kule. Na kwa hivyo hata nyinyi mfike level ambayo ukifikisha masters degree, at least hiyo inaweza kukuweka mahali kwa market. Alafu utangangana na hizo zingine, kitu kama 3rd degree which is a PhD or doctoral na kitu kama hiyo. And so ukienda uanguke shule, ujiulizage pastor wako ni nani. Tuko pamoja? Hebu angalia mwenzako muulize, ukianguka ujue wewe unaibisha, wewe haushiriki hapo kwa huyo pastor. Kwa hivyo muende mtie bidii. Are we together? Msitoroke shule, mfanye homework, make sure mnauliza maswali kwa walimu, and discipline is everything. Love the teachers, love the subjects, and make sure you do your homework well. Ukitoka shule ukifika nyumbani sasa ni kusoma. Simu umecheza ya kutosha? Simu ulimaliza katuni kwa TV zikaisha?
Ile ilibaki ni ya April. Tuko pamoja? Ile ilibaki ni ya April. Mumewatch cartoon 2 months, 2.5 months mpaka zimechoka, zinaenda kulala. Okay? Na kukula na kukulanisha hiyo isimame. Sasa muingie shule, mutie bidii, mukuje a good position with good points. Are we together? Na musikatae shule. Na pia uko shuleni, kama kuna vitu utapewa ukatae. Vitu kama drugs, kama mtu anakupea kitu na hujui ni nini, unawachana nayo. Are we together? Mpaka ulize mzazi ama mwalimu kama hiyo kitu ni kizuri, so that you can be safe from drug abuse and the traffickers who want to destroy our destinies. Kwa hivyo Mungu awabariki sana watoto, tunawapenda. Na wale ambao hawatakuwa kwa boarding, tunakuwa hapa every Sunday ndio tusome na tuendelee na kuomba. Wale wanaenda boarding school, tutakuwa tunawaombea, Mungu awafiche, awahifadhi na neema iwatoshe. Amen. Amen. Nitauliza wazazi, aciari aria mwe guku na mwina ciana cirathie cukuru, no murugame na iguru. O hari uri mutigotinda mugiuka mbere, murugame na iguru. And I want to make that prayer for all of us by the grace of God. Na nyinyi watoto nitawauliza mpige magoti pamoja na mimi, na ili tuweze kuomba pamoja katika jina la Yesu. Tuweze kuomba ya kwamba mtakuwa na mwaka mzuri, mwaka wa masomo na wa baraka ya Bwana. Leke ituhoe hamwe. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, imefika ile siku Baba ambayo tuliomba ya kwamba mwaka mpya tukifika watoto wetu tutawarudisha shule. Na sasa Mungu, kwa uaminifu wako tumevuka mwaka wa 2024. Na sasa Baba, nakabidhi hawa watoto wavulana kwa wasichana mikononi mwako. Mungu wetu, wamekuwa na likizo mrefu. Tumewafunza neno lako hapa. Wazazi wamewaonyesha tabia jema na hali ya maisha. Na Mungu umeaminika kuwapatia chakula, kuwapatia mavazi na kuwapatia hata manyumba. Mungu wetu, twasema ni asanti vile umehifadhi watoto wetu. Kumekuwa na many accidents, many terrible things, the powers of demons. Lakini Bwana, watoto wetu wako salama kwa sababu kuna Mungu aliyewalinda na akawahifadhi. Now Lord, we commit them to you now. In the year 2024, wanapoanza kurudi mashule Bwana, neema yako inawatangulia. Watakubalika mbele ya walimu, watakubalika mbele ya wale Bwana watakuwa around them. Wawe drivers, wawe watchmen, wawe teachers ama other staff. I pray, oh God, that our children will have favor in front of everyone. Katika jina la Yesu Kristo. Hawa watoto twawaombea wapate kibali cha masomo. Every subject they will take in their classes, my God, they will perform well. They will learn well. Na Mungu, italingana na mahali hatima yao unawapeleka, hawatarudi nyuma. Katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu twawanenea afya jema. Hakuna mtoto atashindwa kwenda shule kwa sababu ya magonjwa. My God and my Father, we stop and we suspend any kind of infirmity against our children in the mighty name of the Lord. Mwathani, ni twahoera ciana citu Baba ati cigithoma Ngai witu ni cikuona bata wa githomo katika jina la Yesu Kristo. Hawa Bwana watajivunia kuwa wasomi wanaomcha Mungu katika jina la Yesu Kristo. My God and my Father, I put a hedge around our children that the drug traffickers hawatawahi fikia watoto wetu. Wauzaji wa mihadarati hawatapata watoto wetu Bwana. Mungu wetu, hata kama ndani ya huko shule kuna watu wanatumika na shetani kuleta madawa kwa watoto Bwana, hao watu we handle them now in the mighty name of the Lord. We give them blackout against our children in the name of the Lord. Any road, any leading to our children, my God, hawataipata katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, kuna watu wengine wanaharibu watoto. I pray, oh God, any beast toward our children, my Father, stop it and counter it in the mighty name of the Lord. Ciana cito irithiaga rucini ona ciecika farani ngitire na igatidia na ikainuka theinie wa ritwa ria Jesu. Mwathani, twahitha tuhitu itu, twahitha tuiretu twitu
witũ Ngai twahitha aya othe moko-inĩ maku ũnene-inĩ waku na tha-inĩ ciaku Ngai atĩ ciana citũ nĩ ndathime cigũthoma first term ithome second term ithome third term na matonye 2025 to the next grade because they must see their destiny thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani rathima ciana citũ mahe wega waku Ngai na kiugo kĩrĩa manathoma kĩmateithie na ihoya rĩrĩ rĩtikanorĩre na marĩa manahoyo maingĩ nĩ arata ona aciari nĩ ũndũ wa ciana ici Ngai nĩ twamarathima na kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani ngũhoera aciari aya othe Mwathani wanatũhe mbeca cia kũingĩria ciana citũ cukuru ndahoera aciari aya Baba Mwathani thahabu na fedha ciumaga gwaku nĩ ũgũtũhe school fees nĩ ũgũtũhe mahũthĩro tondũ we wĩ Ngai na Mwathani gũtikwaga irio gũtikwaga nyũmba na gũtikwaga nguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa Israeli ithuĩ tũrĩ aciari Baba no twende gũgathiĩ graduation ya ciana citũ tũige muoyo no tũige na ũgima wa mwĩrĩ atĩ nĩ tũkoiga twahoire Ngai na rĩu nĩ tuona Ngai akĩrĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie wa ciana citũ wa gĩthomo. Hifadhi aciari aya Baba na ndũkareke morwo nĩ hinya gĩkuũ gĩtikamone mĩrimũ ndĩkamone mĩtino ndĩkamone ona maũndũ mathĩ matikamone. Aciari ta aya Ngai matigatonye drugs-inĩ aciari ta aya Baba matikahũngũio nĩ mũtũrĩre ona njĩra ona ĩrĩkũ ũmaige Ngai mena kĩo ũmahe wĩra ũrĩa wĩna biacara ĩrathimwo ũrĩa mwandĩke andĩkwo mũno na ũrĩa ũtarĩ handũ Ngai ũmũhingũrĩre mũrango nĩ ũndũ wa ibataro rĩa ciana ici Mwathani wĩna mũbango mbere yao. Mũthamaki wa Israeli tũrathime ithuothe Ngai Mwathani no kũrĩ amwe aitũ marenda ciana mwaka-inĩ ũyũ Ngai ciana ciĩke gongona-inĩ kuonania nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga ciana aciari marũgamĩte kanitha-inĩ kuonania nĩ kũrĩ Ngai ũtuaga andũ aciari. Mwathani ndahoya ndeyo Mwathani ĩrogĩa mwana Mwathani kapu ĩyo ĩrwamũkĩra kĩrathimo kĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We wanahingũra mĩrango ona nĩ wahingũrire Hana na Sarai ona Elizabeth marĩ akũrũ ona nĩ woimĩrĩire Mĩrĩe mũnini na onake ũkĩmũhe Ngai wa kĩrĩkanĩro heaya ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Israeli ona ũrĩa ũngĩkorwo enako Mwathani ndahoya atĩ nĩ gegũkũra kinya ihinda rĩako rĩa gũciarwo na kĩu nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai witũ. Mwathani rathima andũ aku na Mwathani ũtwĩke wega rĩu twarathima ciana citũ na twacineana moko-inĩ maku na warimu wao Ngai arĩa merutanagĩria Mwathani ũromarathima twahoera arimũ othe a macukuru Mwathani marathime mahũthĩre kwenda ciana citũ na kwĩrutanĩria nĩgetha magatuĩka kĩrĩa tũrĩhaga na kĩrĩa tũteithagia Ngai ciana citũ igatuĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Mwathani twahoya atĩ ona irĩtu arĩa maikaraga na ciana citũ mĩciĩ nĩ megũcienda na nĩ marĩmenyaga gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtanamba gũtuĩka gitũ nĩgetha magwĩtigĩre mbere na monie ciana citũ njĩra ya ma. Mũthamaki wa Israeli ona neighbors na maũndũ-inĩ mothe ciana citũ ci moko-inĩ maku na warimu aitũ a Sunday school ũromarathima mareheanire vacation-inĩ ĩno maratuĩka arimũ ona aciari gwĩ ciana ici marĩhe kĩndũ na kĩngĩ magwĩtoka mona arĩa already nĩ aciari marathime no kamarĩhĩra ũguo meheanire ona ciana ciao Ngai itikanage destiny helper thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa marĩ airĩtu na anake ũmarathime na ona makinyĩrĩria gũtuĩka aciari ũkamahe kĩrathimo ta gĩkĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twarathima ciana citũ. Rĩu Mwathani magĩthiĩ irathi-inĩ ona makĩroka Mwathani kwambĩrĩria wiki ya cukuru twahoya tũigue ciana citũ ci cukuru na nĩ ndathime mweri mũgima wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana kinya mahinge twamakava na guoko kwa Ngai. Tha cia Ngai na thayũ wa Ngai ũrĩa ũikaragia arĩa othe mendete Mwathani ũroikaria ciana citũ na aciari aya na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana hata mnapoelekea madarasani mwenu na neema iwatoshe. Thank you so much and teenagers we worship with you today. Kwa hivyo you can take your seats by the grace of God. Amen, amen. Gaka nĩ gakwa. Thank you very much. Asanteni sana. Thank you, thank you, thank you. Mungu awabariki na neema iwatoshe. Let's appreciate our children. They are so beautiful and we thank God for them. Asanteni sana walimu na asanteni sana wazazi for taking good care of our children. Tunashukuru Bwana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mwaka mpya na ubali huu wa first service.
na ni muhimu sana hii ibada kwa sababu ndio itatupatia neema, as Pastor Lea said about momentum, na ile baraka tuko nayo ya kuelekea mpaka December by the grace of God. And so let's appreciate Pastor Lea. Thank you so much. She was our minister in the first service, na akatuambia we need to embrace new beginnings, na Mungu ni mwaminifu. Let's also appreciate our worshipers, the accent of voice of God. Asanteni sana kwa kujitolea na neema iwatoshe. Let's also appreciate the media ambao wanafanya iwe possible ili kanisa la online tuwe pamoja. So all of us on Facebook, on YouTube, shalom, happy new year. Mungu awabariki, na tumeanza kanisa na tutashiriki nanyi to the end of the year by the grace of God. Na leo nilikuwa nimepewa nafasi katika TV kwa Dirali ya Githweli. Niwe ni hiri ndambiriria kuona Dirali ya Githweli na ndurajira ndirona andu magika uguo ngarigwo niki niwe Githweli kihe hinya we ubataranagia nigetha uhote ku interpret riu ngirikuo. Praise the name of the Lord. Na ningohetwo kamweke thiini wa TV ya Inoro kuma thaa 4 kinya thaa 5, na nitwagea na ihinda riega muno, na andu aria mekuu ni mendete Ngai na manjira wona ndoka ngeithie kanitha wa Mwathani. Ni mwaciamukira. Thank you so much, na Ngai akiri mwega. Muthenya wa muthi nitucereirwo ni timugeni tondu ni umwe witu. Nitucereirwo ni niwe wa hostaga TV-ini. Riu ni ndira ku host kigongona-ini. Riu na nyuma kuria wakoragwo. And so today ni tuli na Helen Muso kana Helen Muthoni hamwe na ithui, na ningwenda abioke atugeithie na acoke aine rwimbo rumwe njoke njuke ndehe kiugo kia Ngai. Amen. Let's appreciate Helen as she comes over theni wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana Helen. Amen. Amen. Niguriga kwa nigukaribisha tondu wi mushiriki. Ndi mushie. Lakini karibu mwaka mpya. Thank you so much. Welcome. Amen. God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Happy New Year. Jitago Helen Muthoni. I'm born again and Christ is Lord. Ameniweka huru na amenibariki. Amen. Amen. I came with my family. My family, please stand. Najua mtanichapa. Hawapendi kuonekana, lakini ni vizuri mjue sitembeangi peke yangu, ndio msinichezee. Niko na jeshi. This is my sister, Wave. She's Mary. Then that is her husband, Mbogwa. And that is our niece. Is our cousin. Ndo kareka nini tuona atakareka niece, but is our cousin Rose. Asante sana. Riu no amenya kumada umakuri riu ndiraria githungu kiingi. Riu ri nigugeria kuririkana ni ndaragia Gikuyu. No ndi mwega na ngoro yakwa ni njega na ni ndathime. As I just came to shiriki na sisi juu huku niko nyumbani na first Sunday of the year ni vizuri unakuwa kwa nyumba, si ndio? Tondu kaihuga canga cangi ni gakirirwo nikoyo uria kareina. And I was thinking, Zakayo ni ukonjohera riu madina githungu kiingi no utaraigwa githungu. We are good. Tuko sawa na Kizungu na Kiswahili, mtanisamee tu. So I was thinking about Zakayo. Huu wakati alijua Yesu anapita, akasema I really want to see this man everybody is talking about. Akaona unajua, because of my hate, let me just find a way. Because if I tell somebody aguedegegei, nobody will. First of all, he was hated. Praise and worship and wacheza vyombo tafadhali kujeni. We are singing with you. Mimi nikiambia mtu aniinue juu, nobody will. Because I'm hated. Tax collectors were hated. They were Jews, but they were working with Romans. So they were hated. Because they are betraying their people.
So alikuwa tu yeye mwenyewe ajipange. Akapanda juu ya mti akasema nataka kuona Yesu. And his desire and his thirst to see Jesus ikaguza Yesu. Because I believe he was not the only one who had that idea. But Jesus looks at the heart. Akaona kweli hii roho ni nyoteire. Ino ngoro ni irabatara. And when Jesus went to his home, and I know all of you know this story. Now me, I'm not here to preach. I'm just here to tell you something that has just ministered to me right now when I was seated there. Wakati alienda kwake, a lot of things changed in this man's life. One, he was rich, yes, but he was a loner. We are not even told whether he was married. We are not even told whether he had a family. But he was a loner. But that day, when this famous person came to his house, nyoba ya yoriroto. The food ya itaruta wodro iruge nisharutirwo muthenya ucio, because Jesus came. Once Jesus comes into your life, you don't need money, you need favor. He comes with favor. And when he brings that favor into your house, woko yorota. Todo tibesho rafatara. Zakayo had money. He had it. But he did not have love. People didn't like him. I was meditating on Psalms 44 verse 3. That is what that has been leading us in our home. And it is saying, media, if you have it, Psalms 44 verse 3. We see what the Lord has been telling me. And that is what I want to live with you this year. Because that is all you need this year. And that is what Zakayo got to know. So as we cross this year, okay, we have already crossed. We are already there. Psalms 44 verse 3. We are already there. We ask Lord that this is what he says in his word. He's saying, it was not by their sword that they won the land, nor did their army bring them victory. It was the right hand, your arm, and the light of your face, for you loved them. This love in my Bible said, for you favored them. This year, ndukuhota na bara ni undu wa gicoka giaku. Ndugutorania kure guothe otwikite ogwite miaka yo yothe ni undu wa kumenya muno. You will do it because the Lord has favored you. Amen. And the only way he favors you is by coming into your life. Is you telling him, nidireda gukuona, nidireda ujerere, wahutio ni kunyihiro gwakwa, nijue ni ukuhe favor na nigukuona. Amen. Amen. Nigukuona, nigukuona, nikafa habe mote igoro wahutio nekonyihe rogwakwa nejoe neokujerera higa maitho makuge negokuona negokuona nekafa habe mote goro wahutio nekonyihe rogwa nejoe nejoe nie diriganeire none gue rutaneria guone aduage marokana makuona magadie marenage keno nekafana
Twanehoka andũ angĩ makaumaga thutha, twanehoka angĩ magatũtiganĩria. We have put our trust on people and we have been disappointed. We have put our trust in our finances and we have lacked them. We have put our trust on our own understanding and it has failed, our Father. But this year, Lord, we really want to trust in you. And it is true, you told us even in your word before this, oh God. But them that put their trust on men, they are cast. And so we are sorry for the times that we have put our trust on men. We want to say that we are sorry, Abba Father, that we put our trust on our finances. You have said in your word that do not lean on your own understanding. And time and again we have done it. Time and again we have done it. But this year, Lord, we say we are sorry. We want to rely on you, oh God. We want you to come and visit us. We want to see you. We want to see you in our lives. We want you to visit us, Abba Father. For we know that when you come, oh God, love and favor is our portion. Love and favor is our portion. Love and favor is our portion. My God, may you go before us. We want to see you. We want to see you. We want to see you, King of all the glory. My God, we want to see you in every area of our lives. We want to see you. May you visit us. May you visit us, oh God. May you hear our humble cry and visit us, oh God. May you go before us, Abba Father. May you make every way straight, oh God. May you make every way straight, oh God. And when we do that, all the glory and all the honor belongs to you, oh Lord. Belongs to you, Abba Father, King of all the glory. For there is no other God who is like you. Who is like you? Who is like you? We worship you and we bless your name. For it is in Jesus' name we worship you. And everybody said, amen and amen and amen and amen and amen. Thank you. May God bless you. Tuko pamoja sana. Amen. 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 Let's appreciate Helen and the worshipers. Na ni asanti kwa kutuacha katika miguuni pake Mungu. Praise God. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ni aturehete mwaka mweru na gitumi giake. Nena mubango mwega iguru ritu na nikio turagoca Mwathani na tukamwambararia. Naguo thiini wa mwaka uyu mweru tulio thiini wa haria Mwathani atuigite na nikio muthenya wa umuthi turenda the presence of the Lord to launch gukoro kwa Ngai tukwamukire. Muthenya wa umuthi no twage kurora program citu muno mitaratara yitu, but one thing we would want to have is that presence of God. Praise God. Tuthie na Ngai tondu ucio ni ugatuma mibango yaku ya rucio na Sunday icio ingi tugwikira mitaratara ikinyanire. No tutingibanga program cia mathaa cia thiko cia mawira no thiini wacio gutire na hinya uria utumaga uririkane Monday, gutire na achievement iria tumaga uririkane Sunday kiria giatumire ukoro kanitha-ini. Uguo muthenya wa muthia ko ni urathoma uria roho aratutongoria. There is much depth thiini wa go seek presence ya Ngai gukira kawaida iria tukoragwo nayo. Praise God. If you can sense it in the spirit, na atingikorwo hena thina ungikorwo roho-ini waku he kindu kirakwira atiriri kama tararora mathaa ni mwiri. It is normal, it is obvious at the mwiri opposes the roho. Praise the Lord. At the mwiri ni uturaga rwaga naki
riu hau nikio meciria marakwira atiriri kai matararirikana mathaa tutoire namo gutire muthenya uri woka wi mukuhi ni 24 hours turi woka cereirwo oguo ni turamenya uguo ngigwo giririkanio ni kindu uguo kire ni ndiraririkana, but I must capture him who will make any minute count in my life. Amen. Ndukiweguo koguo mbere ya Ngai wire mwathani roho wakwa reke riu gucuthiririe mwathani banga na mwaka uyu muthenya wa umuthi ndinoka tondu ndi wa dini njukire tondu ndi wa roho mutheru uria wi thiini wakwa roho wa Ngai riu mwathani ni ndahoera ndungata ciaku na ngombo ati mwathani ni uratutongoria mwaka uyu uguo tuguthathaitie ni tugigucaria uguo mwathani tuherete ni tugigucaria twathaitha mwathani riu tuigue no thie na ithui mwathani ndu tutari nawe ona mucoigire tundangiuma hau na ithui Ngai gutire guru tungithie utari na ithui gituteithie riu ona gituhe mugate wa muoyo thiini wa Kristo Jesu tweterera mugambo waku. Praise the name of the Lord. Roria muriganitio mwire riu ni hindi ya kuoya ruiga riu twira ini-ini ya 2024 na mundu arathie na kiria ahaririirie mundu arathie na kiria okite na size ya thani yaku size ya container yaku ni orathie nayo na twi thiini wa thiko 40 cia prayers and fasting wapendwa na umuthi ni thiko ya gatandatu itu on the mountain the 60th day twina thiko 34 kuma midnight of today iria turathie nacio na mbere na twi thiini wa ihinda riri ria 40 days of prayer ndamwirire muthenya wa tukirikia Sunday cia mwaka ati ungienda kumenya muigana wa nyumba iri irakwo handu mundu ni aroraga cuma iria iraitwo ho akarora mitaro iri irenjwo ho na akarora kinya ibao ciekirwo nuraka nyumba icio ikuonagia uritu wa nyumba iyo ungienda kumenya kana gwi kundu rathie mwaka-ini uyu rora site yaku ya mahoya na ya kiroho. That is the far you can go tondu kanitha uyu wa hema tutingiakana wa 16 tondu ndurathie ngorofa uguo ngikora andu guku matari na ihenya ni tondu muthenya wa kinya tuona mbia cia mabati turahura mabati ta kubucia no andu aria othe maraka malls imwe maka floor ni retererwo yume na thiko ta 21 uguo mebangite ati mwaka uyu wothe moro yo ndingirika na ingirwo no kinya ibangirwo maundu uguo niguo uri urebanga kiroho. It shows how far you go, what you achieve thiini wa mwaka wa 2024 kuri andu menoriku na nikio turaingira 40 days tondu kuri ithui tureterera andu mahonoke tureterera andu makuru tureterera hingo cia kwa ngoma itorio tureterera kuona ciama na moriro na Ngai witu agika. Praise the name of the Lord. So we gutire ihenya ririo tutengeraga he mwaria wariria kiuga mundu atengeraga kuringana na kiria kimutengereti ugikorwo tengeretio ni rent ndungitengera ihenya inene tari ya mundu utaimetwo ni ndagitari akerwo mwaga gukorwo mumwikithitie surgery hana rina mutire nake andu acio matikomaga atengeraga utuku na muthenya tondu hena undu munene uguo ri ungiona turi na ihenya ona nduraigua kwihinga ona nduraigua kuroka rucini kuhoya ni size ya hari orathie na ndugetereo tugegie ukimeki difference iri gutakire kindu turona site ini. Praise the Lord. Taroria muriganitio muri uitete ke site ngione how for orathie na waigua aitete oro ate watwa ndoro no uthame kanitha-ini no uthame Sunday ya mbere no uthame tondu riu ungitwarana na mundu ucio utari kundu arathie ni uguthiururukanga. Praise the name of the Lord. Nikio turaiga muthingi tureja muthingi wa ihoya tusekiwe irathimo citu visa citu mwaka-ini uyu tusekiwe ihiko tusekiwe ciana tusekiwe mawira tusekiwe graduations tusekiwe the next level uria mwathani arenda isekiwagwo kuma maru-ini tondu hau noho tungiaria na Ngai. Praise the name of the Lord. Uguo mahoya maya ti ma Pastor Kinyanjui na aria mangihota Asha, please ni muhurire he maita maingi ona ni no ndi muhurire nigetha ciothe cia samania cia kwana cianyu tuhe Ngai ugoci. Praise the name of the Lord. Uguo ri nie ni ndimuonia andu makihonoka na inyu munjite tukamure nyumba tukahingure mawira tugaitiririe ngari maguta
tuthie mumagarie muthie airport mugithie ngambo maundu manene magikika uguo nie ngiona maundu mogoci nawe wina maundu mogoci twacamania tukagoca Ngai tuhotanirwo ni iguru. Praise the name of the Lord. Uguo ndugeterere kuni celebrate tu otomwandu turia pastor areka rekio nake pastor oke gwaku celebrate Ngai waku. Ngai akiri witu. Ngai ndaikaraga regeni, nie njikaraga regeni, Ngai ndaikaraga regeni. Ati gugu kino mundu anduthi akiringa mundu ati ni Ngai uma regeni kimuhe cai. Ngai ni witu ithuothe. Nona Ngai ekinya kuri uri. Tano ria muriganitio mure we. Wathina niwe. Waga niwe. Watorio niwe. Womithio tageria kumuthomera ukimuonia maria mangimukora angiaga nona Ngai. Wejo juere umenye niwe na ndiroiga kwejo ate guku kwa design ni kuri mundu enjagwo ni thina kana tiguo ringi ukagea maciringi maundu mau magigukora uria kana ni wambite gupambana ukaikara haria he haku ati kurekika wendo wa Ngai. Praise the name of the Lord. So I'm inciting you, exciting you, pulling you to the 40 days journey. Tomu hako hore ciothe no tuoni at least ni urageretie. Ona korwo ni ithatu tu. Praise the Lord. Nui kuri andu momithagio ni ndagitari makerwo no rekurigana murire waku tuona ni ukunyitwo ni sukari oikare otarite thiko mugwa hindi yo mundu eyumagi wa pastor no kirugame nani ndangiria. The last time mundu angitiga irio ni akanio ni ndagitari. The last time mundu angisaredo ni hindi ya mikora no ria mikora ingiraga sarenda andu moyaga moko gugu tukihoya matioyagira Ngai ngiria moko iguru no ru tutikuoya ni mikora riu tutikwihinga ni diabetes riu twina destiny intentions na twina maundu manene turenda Ngai atuhe nikio tukwihinga. Praise the name of the Lord. Na moko maitu tukuoya tondu kwina threat no ni guthathaia Ngai witu tondu ni tumui. Praise the name of the Lord. Uguo ni ndiramuhoera Ngai all the managers here, all the directors here, all the CEOs here, all the leaders aria the mwiguku aria mwandikitwo mawira na aria mwina mawira manyu ma biashara andu athomu na andu mataria uria aria Ngai akoigite. Please rekei tutware hau akoigite kuriwe hagie na value ingi ya 2024. Amen. Ndukiweguo koguo ringi wire mwathani he kamweke ga kwihinga thiko irio kwenda na mwathani ureke turikanire nawe haria unjigireire. Mwathani ni celebrate andu aingi ona ni no ndimete magu celebrate undathimite. Mwathani ndasekiwa wira ndasekiwa kihiko ndasekiwa kuhona ndasekiwa visa ciakwa ndasekiwa graduation ndasekiwa mwathani kiama ndasekiwa maundu mothe maria ubangeire ona kuhotwo gwa thu ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndahoera ndungata ciaku mwaki wa kwihinga mwaki wa kuhoya mwaki wa kuria Ngai mwako hana atia tondu we niwe mwene mathinda na matuku. Jehova turathime riu na mwathani utoigue no tuteithie kirima-ini giaku thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia. Amen. Thiini wa fasting ira tureka ya 40 days ni fasting etagwo partial fasting. Fasting ira mundu ariaga matunda no karia vegetables tikuga mboga theri kana nyeni theri no vegetables ina part ya carrots ina part ya green peas ina part ya indo iria ciothe cie vegetables broccoli and all of that icio ni cio vegetables na matunda makiri hau na ni hakiri gukinywa cai kana gukinywa iria kana soda na icio ni cio beverages iria tuhuthagira uri ungihota kwihingana nigetha ndukae kugia na thina munene. Kiria tureka ni mwiri turageria kubishana naguo nigetha uhe roho advantage ya kuhoya na kuguukirwo ni mubango wa Ngai tondu mwiri ni gwikirwo wikiragwo nguo ni gutwarwo twaragwo ni kuheoheagwo irio uguo ungiutua niguo uragutongoria na ni gwikirwo wikiragwo maundu ndungigethie kundu. Roho ri ufatie gutongoria mwiri niwe ru turahe mweke wa kwaga gukumbanio ni mwiri nigetha tuhotithie kuona kioneki kuhota mehia guthie rugendo. Uguo ri ono kiriaga mboga ukiriaga those vegetables na matunda na iria tigukire ugakiria kinyate uraikara haria ciri uguo uroranite uguo waigua tora kaukirwo mumero kaguthukira kindu
give yourself an opportunity, an advantage to pray nigetha tuhote guthie na mbere na rugendo. Amen. Uguo riria waigua ta wahota, it's a call to pray. It's a sensitization by your flesh to be subjected to that program nigetha uthio hoe. Uguo pray more, na Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia. No ru wakeigua ta tore thithimuko ri macio maembe na ni musimu ndwethece rimwe ndutindikage ukihoyaga. Praise the name of the Lord. Twitikie Ngai na ni njui Ngai ni ekumurathima. Na ndamurite mundu ni ambagia wega no wambie na thiko tataru ithuĩ na Pastor Lea twambagĩrĩria na dry fast iria ikoragwo no kunyua tu ranyua kindu no nduraria kindu for 7 days. Uguo ithuĩ tukambĩrĩria kuria kindu Tuesday. After 7 days twambĩrĩrie Tuesday, riu Tuesday no ege na we agikorwo rambia muthenya wa umuthi no wambie na thiko 2-3 tarite irio nigetha ugiuka ku introduce itunda ri mwiri ugukorwo we ready to comply na ku cooperate na kirio ku introduce kuri guo tondu wamba warugamia system for 3 days, that's 72 hours. Uguo kirio ku introduce mwiri no uhote gu survive na mboga icio for the rest of the season, kana survive na matunda, kana uguo turoiga ni ukuhota guthi na mbere utekumirwo muno. Na ningi ugikorwo ni urutaga wira muritu na hino wayaga mahiga kware, kana ni ufokagira mirigo, we were forwarding and clearing, ndugakehige ta ithuĩ tondu waya gukigwirwo ni ikunia ria mbembe kana ukigwirwo ni mahiga. Kwihinga gwitu ti kwiyuraga, tutirathie kuona Jesu. By the way, ithuĩ tutirathie niwe ugoka no na Jesu. Maandiko matura ndiwe oro uguo we ndukageria guthi kundu tarora ria muriganitio murwe uguo ri thiko 40 ti cia guthie kwa Ngai. Thiko 40 ni cia gwikithia uthamaki wa Ngai guku thi. Praise the name of the Lord. Ni cia kuhota shaitani na ni cia gukinyirira hatima iria mwathani atuhaririirie. Amen. Uguo ningi ungithio rware ndagitari akwathire dawa na irio, you just comfortably eat and take your medication, but also be obedient at the place of prayer. Praise God. Tondu no kuri andu mekwenda na ni turi arwaru kana twina ki na maundu macio no uri oraigua ni heo thitanie na Pastor Lea tunagonga barabara na kana songa. Praise the name of the Lord. Negothie turathie tondu no kinya ngoma cia matura maitu na cia bururi uyu na thi yothe cirekererie, they will not prevail. Praise the name of the Lord. Baiti ngethi na mbere kuongerereka na nduka itirongerereka. Praise the name of the Lord. Tondu bai cio ni kuga ayuthi na andu aria angi maranyua ku na ni tuwe njohi ndiakaga no tumomoreire kiroho-ini nigetha olteo ya njohi yehere. Praise God. Na maundu maria mangi. And so apendwa, I'm using this time to call upon you to join us into the journey to the mountain of God. Nigetha Ngai akubange na uria akuhaririirie. Amen. Uguo kondu joinete, kindly join. Irio itire ciathira na gutire kundu irathie. Na by the way ukaigana no rwiga ki kana mutirigana le mwana hoto ria mwihitaga ati ningi ona mugate mugima ona ndingetia mai ukaigirwo mugate hau na indo ciaku hau ukaria tuciraisi twiri ukaiganira ndani henagia mundu ndungikua. Uguo ri take time, wachana na chakula, ni kile utaendelea nayo baadaye, but after securing it haria mwathani atagakwagira muthitho-ini waku. Amen. Na muri aringe ni maica andu a Ngai no taringitwo ni maica tuinainitio tukainaina. Urathie supermarket uguo wiroragire indo handu ha woe na nicio rabatara uhetukage uguo o gucirigania turi okuo na Ngai ari okuo na Ngai ni Ngai. Ugathie kaigano ni 800 kanyamu kanini kirigi ona korio ni kashi ya hali atiriri, do you need a bag yake mpaka uko na hasira ya shopping. Unfortunately hasira ukehiurio guo iyo chocolate yene karingathi negatuka nduri wegurire yo yumaga tuite na ni undu wa igo ndukwenda ku negotiate urekerwo ukoiga ni betil iyo ina uso aje ugatuma uguo mundu onage ukiari uguo na ni thimu na hatire handu tiro itubaga ati ira record voice
riu ndi waki you know kaundu kau nigekikaga onani hari nduka ndiratonyire haha Isiri nduka ici endagio indo cia nyumba ndiroya kanyamu kamwe itekumenya ni kari umba riritu ngikoya uguo karacomoka kararinga thi na karatokanga na ndirio economy ino wega wao matiwe ndi pastor ndirari hamwe gagikinya thi turari nako kageria kungania ati undu ingithie ndimorie kana no gacokanĩrĩru kana makindekere riu ndathie ndira negotiate nao ndirakimera ndikwendaga no uria gakiuma moko na please mungitwandikira haria handu with care ni tukurora ni atia maragitikania na device yakwa na marakinjira tugayane thogora uguo maroya nuthu na nie ndirari ha nuthu riu ndirakiaragiria thimu no ni ndiraiguaga Kinyanjui ucio uguthaga indo bara ndabati guthi Isiri ukaigua nyobati umutige mucie indo ciene riu ndiracirorera ndi haha mita ĩmwe ni tubatarite Ngai wa pendwa. Praise the name of the Lord. Nigetha tuture tondu ici ciana no cigacoka cukuru Tuesday. Praise the name of the Lord. No mothe ni mweri cigana ni mugwanja rent ya landlord eko naroni date ciaguo githe mutikiamukira to message mukaririkanio ni na fulizo nayo no iraturirikania maundu ma muthe riu turenda Ngai atuteithie in the new year no tuthire kuri we na ni egutuigua amen. Riu ri to tukihandire mwathani nigetha tutorie maguku thi tondu mandiko matwiraga ati Jesu nioi uria tuiguaga thiini wa Hibirania mandiko matwiraga ati nake ucio nioi uria tuiguaga ni tondu anagerio to ria andu mageragio no ndehirie ni aturire muthingu. Jesu nioi uria tuiguaga ihinda tariri riritu na maundu-ini maria mundu aragera tondu toki mbeca-ini tu kuri mundu wina mirimu kuri mundu wina bara kuri mundu wina mashira Ngai Jesu nioi uria tuiguaga. How can we make it in the year 2024? Ndirenda kwaria briefly section no tugathie na mbere muthenya wa Sunday ni undu wa time today. Ndirenda kwaria horo wa being like him. No tukorirwo tuhana we nigetha tuhotane. Being like Jesus, being like him. Na hindi imwe arutwo ni marorire Jesu uri areka na magitwarana nake makiona muturire wa Jesu ni wa mwanya, makiona ciama, makiona urutani na makiona Jesu agikura akinenehaga akiuhigaga akiendagwo ni andu na Ngai. Makimenya ati Jesu imete iguru, makimenya maundu maigi no mamutuiria wega nigetha mahane take. Makimwira mwathani hari undu mwe tukwenda uturute. Something is very consistent in your life. Makimwira Jesu turute kuhoya. Teach us to pray. Praise God. Na ndira tuthie thiini wa Mathayo 6 tuigua uria Jesu amarutire nigetha makahotana kinya umuthi gitina gia kanitha giakitwo iguru ria nabii na atumwo aria matatithirie kana makihunduka tondu ni mamenyire uria mangitoria 2000 years na 24 now Jesu atigiria handa kanitha iguru ria urutani uyu matiatithirie. We want to be like him in this new year. Praise the name of the Lord. Being like him. Tarora Matthew 6 muhari wa 9 kinya wa 13 na ni njui ni tuikinya undu uyu off head. Mandiko maroiga atiriri ni undu ucio ri hoyagai atiri. Undu ucio ri ni uria mamuririe Jesus teach us how to pray. Akimacokeria kiuria kiu akimera ni undu ucio hoyagai atiri ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke reke wendi waku wikagwo guku thi ota uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio cito cia gutuigana na utuohere mehia maitu ota uria ithue tuohagira aria matuhitagiria na ndugareke tugwe magerio-ini no utuhonokagie kuma uruini. Na ithue turikagiriria tukoiga ni gukorwo uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen, amen.
Thĩinĩ wa mũrutanĩre ũyũ wa maandĩko maya Jesu akĩrutana na akĩarĩria arutwo ake harĩ maũndũ matano amerire. Ũmũthĩ tũkũrora marĩa tũngĩhota, macio mangĩ nĩ tũkathi namo na mbere mũthenya wa Sunday tũrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mahoya kĩrĩa kĩratũma twambie na 40 days. How can we be like Jesus? Mũndũ ũrĩa wothe ũngĩtwo nĩ president, the current president or the retired president, angĩcera gwake amwĩre ndĩrenda ũnjũrie ũteithio ũrĩa ũngĩenda ngũteithie naguo, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na thiri ĩrĩa nene mũno angĩgaya kuma kũrĩ mũthamaki ũcio, angĩmwĩra atĩrĩrĩ ingĩenda gũtuĩka tawe, kĩrĩa gĩtũmĩte acagũrĩke a stand out no tuĩke rĩu we nĩ ũkumĩra mbere yake nĩ ũndũ wa ũrĩa we arĩ, ingĩenda gũtuĩka we. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhotana mĩaka-inĩ yothe na mũtũrĩre-inĩ na 2024 nĩ ũrĩa ũngiuga Jesus, the owner of seasons and times, I want to be like you. Praise God. You don't go for material, you go for him. Bwana asifiwe sana. Tondũ wagĩa nake, tarĩu ningĩtwo nĩ president ajũrie Pastor Kinyanjui from Keno, you are now before the ruling president. Make one request. Odo iria ingemwĩra president, adopt me. No ona niĩ joya nduĩke wao, no ndingĩthiĩ kũmwĩra Range Rover njĩkĩrage maguta na kĩandũ aitũ insurance yagĩkũra, ndingĩthiĩ kũmwĩra he mũgũnda, because once I am adopted I become a factor and a subject. Gwake gũgĩtuo mabataro nĩ ndĩrĩroragwo, tondũ ndathiĩ gwĩ kĩhumo, ndathiĩ kũrĩa source ĩrĩ. So arutwo makĩũria Mwathani, matiamwĩrire tũhe ciama, matiamwĩrire tũrute ũrĩa tũngĩtoria shaitani, mamwĩrire kĩrĩa kĩa wakaga kwa Jesu nĩkĩo tũrenda. We Jesu twakũrora mwĩrĩ-inĩ, mũtũrĩre waku wa mahoya is in another level. Teach us to pray. Tondũ Jesu oya mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ aroraga igũrũ akahoya andũ 5,000 arũme na andũ arĩa angĩ maikarĩte thĩ ikongerereka. Arutwo matũigire tũhe kĩama gĩa kuongerera, moigire ihoya Jehova. Jesu ihoya rĩu rĩkaga ũguo. That's what I want. And I love our God. He left the subject behind. Praise God. Nigetha arutwo mũthĩ ya 2024 mahote rĩu gwĩka ũrĩa Ngai angĩka akĩhũthĩra andũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ gũkũ thĩ ona thĩinĩ wa location teno. Praise the name of the Lord. Rĩu how do you become like him? Nigetha maũndũ maya mangĩ mothe mahotekeke. Number 1, go to God our Father. Thiaga kũrĩ ithe witũ. Menyera kwaragia na Ngai. Menyera gwĩtwara kũrĩ Baba. Jesu erwo amarute kũhoya rĩ. Tarora verse 9. Amerire atĩrĩrĩ, when you pray, pray this way. Mwatua kũhoya rĩ, hoyaga yo. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Praise the name of the Lord. Our Father who art in heaven. Atĩrĩrĩ ũrathiĩ kwĩ Ngai rĩ, thiaga kwĩ Baba wanyu. Thiaga kũrĩ ũrĩa ũkũĩ. Na Ngai nĩ Baba witũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tondũ ũtanatuĩka mwana wa aciari aku, Ngai nĩwe wabangĩte nĩ ũgaciarwo. The parents are just vessels iria cihostete plan ya Ngai. Praise the name of the Lord. Tondũ Jeremiah 1:5 wetwĩraga ũtanathugundĩka, before you were formed in your mother's womb I knew you, and before any day came into being I ordained it. Kinya mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya ũrĩa na mũthenya ũyũ ũngĩ, no na mũthenya wa gũka na mũthenya wa gũciarwo, before anyone was there I factored your details. So I am your father, the others are guardians.
Praise the name of the Lord. Ore Ngai ne baba witũ tutithiaga kwi mababa mangĩ gũkũ thĩ matarĩ worth even mentioning, because some of them matiarerire ciana, angĩ nĩ mathũkirie mĩtũrĩre ya ciana na maũndũ maingĩ, but we have a perfect father. Na Jesu akiuga angĩkorwo maithe ma gũkũ thĩ no magerie kũheana kĩheo kĩega-rĩ, how about your perfect father who loves you honestly? Ũguo rĩ Jesu akĩmera mũgĩũka mahoya-inĩ-rĩ mũkamenyaga mwathiĩ kwĩ dadi, mwathiĩ kwĩ awa, mwathiĩ kwĩ baba. Praise the name of the Lord. Everyone here has a father. Rũrĩa mũriganĩtio mwĩre nĩ ũrĩ baba o ũrĩa kũhana, na ndũkarĩre rĩngĩ angĩkorwo nĩ warucirie aciari kana kĩ, wĩna baba ũtangĩkua. Ona korwo wanarumwo nĩ aciari, wĩna baba ũtagakũruma, no ũtagakwĩra ũmũthĩ nĩ wĩtirie mũno na nĩ wananire. Ngai witũ ndangĩtũ dismiss, nĩ baba kinya ũngĩgũtũnia. Praise the name of the Lord. Taroro mwĩre God can tũnia you. Ngai no akũhe na ikarage Ngai. Akĩheaga Ayubu kinya maita merĩ. Cia mbere cia gũitangwo nĩ ngoma na cia kerĩ double. Ayubu arĩ na ũtonga maita mau. Ũtonga wa mbere ũrĩa wonuhirwo, ũtonga wa kerĩ ũrĩa warĩ wake, na rĩa kerĩ Ngai akĩmũhe double. That 3 times he was wealthy. Nĩ atĩa Ngai atangĩgĩka? Ndũkĩrora mũriganĩtio mwĩre it's a matter of time. Thiĩ kwĩ baba wanyu. Thĩinĩ wa mwaka wa 2024 we are going to God our Father. Praise the name of the Lord. Tarora thaburi ya 68 na mũhari wa 5 kinya wa 6 oigue baba witũ ũrĩa akoragwo ahana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũikaraga hekarũ-inĩ yake theru niwe ũmenyagĩrĩra ciana cia ngoriai na akagitĩra atumia a ndigwa. Mũhari wa 6 ũkoiga niwe ũheaga arĩa matiganĩirio ũikaro na akohora arĩa mohetwo, akamahe wĩyathi na gĩkeno, no arĩa mamũremeire maikaraga bũrũri-inĩ mũmũ. Praise the name of the Lord. That this God is the father to the fatherless. Niwe ithe wa ciana cia ngoriai. Praise the name of the Lord. Na niwe ororaga atumia a ndigwa. He is a father. Ni aroraga kinya even the most desperate situations. There is a father who does not change with circumstances. Praise the name of the Lord. Baba ũyũ witũ, tarora Jakubu ũrĩa twĩraga ũhoro wa baba witũ thĩinĩ wa Jakubu 1 James 1 verse 16 through 18. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, o inyuĩ nyendete mũno-rĩ, mũtigetĩkĩre kũheanio. Then verse 17 ĩkoiga, ũheani o wothe mwega, every perfect good and perfect gift, ona kĩheo o gĩothe kĩagĩrĩru gĩũkaga kiumĩte na igũrũ kwĩ Ngai ũrĩa wombire motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagarũrũkaga ta kĩruru. Verse 18 ĩgatwĩra, ũcio ũtagarũrũkaga ta kĩruru, ũcio wombire thĩ na igũrũ. Maandĩko makoiga atũmbire na kwenda gwake, ahũthĩrĩte kiugo kĩrĩa kĩama nigetha tũkoragwo tũrĩ a mbere ciũmbe-inĩ ciake ciothe. Praise the name of the Lord. The father who puts his children in front of everything and everyone else. Praise the name of the Lord. We count before God goes to the stars. Ngai atanathiĩ kũrĩ matu, atanathiĩ kũrĩ mweri na njata. I first count. Nona riũa rĩtigũaga na rĩtingĩũka ũtukũ. Nona matu matigũagĩra andũ na gũtingĩtuĩka atĩ makĩrwo nyamũ cia kũmanyitĩrĩra. Ũcio tũiria amanyitĩre na agakorwo careful matikahagũka-rĩ. He is first careful about his son, about his daughter. God is so careful. He is our father. So when you are going for anything this year, go to our father. Ucio ena indo ciothe. Praise the name of the Lord. Na nĩ egũtũhe indo. Maandĩko maratwĩra Luke 12 thĩinĩ wa mũhari wa 32, Jesu akĩaria akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luka 12 na mũhari ũcio wa 32 akĩaria akĩmera mũtikae gwĩtigĩra, akiuga tigai gwĩtigĩra inyuĩ rũru rũrũ rũnini, you little flock, nĩ ũndũ ithe wanyu ena gĩkeno gĩa kũmũhe ũthamaki.
Praise the name of the Lord. Why we go to God our Father? Nigekeno giake gutuheo thamaki. Ti thamaki. Praise God. President no ahingithie utegi wa thamaki. Indian Ocean na Lake Victoria na Nile na Mediterranean. President yahota kuhinga. Riu ri eno thamaki no ahinge na no ahingure. No we ongethie gwe thamaki ahinga ekuga kinya kuria thamaki ni uguthi gotini uri umuthi ungenyitwo na ruhia rwa huria kana unyitwo na rwa rwa ngari kana miguongo ya njogu ni ukuoho kana ndokuoho because the government banned those things. Uguo ri mwathani akoiga ithe wanyu tigai kumaka ni wendo wake amuhe uthamaki. Praise the name of the Lord. This is why we are going to God the Father, because there is no limitation to his supply. Gutire kindu atangikune tondu ni mwihokeku. Praise the name of the Lord. Mandiko makoiga atiriri ngai uyu ithe witu turathie kuri we thini wa 2 Corinthians 6 verse 16b. Part B ikoiga atiriri no ngugithoma yothe nginye B. Hekaru ya ngai yahota ati ya kuiguana na mihianano. Amu ithue ni ithue hekaru ya ngai uria uri muoyo. Ota uria ngai oigite o kiria kiratuma tuthie kwi ngai ni part no B. Ni ndituranagia na andu akwa a Father. Jerage gatagati-ini kao ndikoragwo ndi ngai wao nao mari andu akwa. Praise the name of the Lord. Ni ndituranagia, he will reside, he will live with us. Jerage gatagati-ini kao, in their midst I will walk with them. Nakoiga ndikoragwo ndi ngai, I will be their God. God is the maker, the creator. Ndikoragwo ndi ngai nao mari andu akwa. Praise the name of the Lord. Tungigithie gwithie uri kungi angikorwo ti uyu our Fafa witu. Praise the name of the Lord. Thini wa mwaka uyu wa 2024, go to God our Father. Don't go to the sons and the servants and the daughters and the helped. Go to the helper himself. Draw it from the Lord. Thie mbere ya ngai umwite Fafa aria nake muno ni ukumenyana nake muno. Praise the name of the Lord. Thie umwirage muririkanagie tondu ucio niwe Fafa wanyu. Praise the name of the Lord. I have my last born for now. Praise the name of the Lord. I have my last born. Na hari handu marathiete gucera na nindiragwo mundu uri urakuriria no kairetu kariku gaka ndathie kumoya uri urokire arugite kinya hakuhi ndaramenya ndiraria nawe ni arite karokare karokire kandugirio ka expected no gukanyitira riera-ini noko ona thaici ndamahoera no andugirira haha noko ngoria atiriri eni ngienda Fafa witu uguo eni ngienda ngai uguo ni ati atangijikira ni ati tutangitwarana nake. If that love that I can read in the eyes, in the life of my little girl, if I develop such a love for my Father, praise the name of the Lord, I become, that God's child, that is, hey, praise the name of the Lord. Gai ucio no atwikire ndukiwe guoko na iguru wire mwathani ndeithia guka kuri we ndeithia ko develop a serious deep relationship with you, O God, that you will not be a master in heaven, you will not be a judge in heaven, you will not be a God who is so big to relate with people. My God, help me to know you are a Father. You can come down, my God, I can be in your hands, O Lord. Mwathani ndahoya tuteithie mwaka wa 2024 kumenya twina Fafa uria wina indo ciothe na mututeithia. Mwathani tuhotithie mwaka wa 2024 to know we are not orphans anymore. We have our Father, and God, you are our Father. Thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Praise the name of the Lord. Undu wa keri uria arutwo mamenyete na Jesu akionania neguo matiurite thini wa kuria Jesu turute kuhoya akimero undu wa keri, go for the kingdom. Praise the name of the Lord.
Don't go for items, for materials. Go for the kingdom. Wakinya mbere ya muthamaki ndugathie gwitia indo etio thamaki. Praise the name of the Lord. Tarora muhari wa 10 mandiko maroiga atiriri marigia kuga ithe witu uria uri iguru akoiga uthamaki waku neuke. Praise the name of the Lord. May thy kingdom come. Reke uthamaki waku oke. Reke wendi waku wikagwo guku thi otoria wikagwo kou iguru. Praise the name of the Lord. Uria mwathani ararutana ni atiriri warikia kumenya wina baba wanyu wa iguru ri hindi ria ciothe ciana thie guthaka mwana agatuika threatened oigaga atiriri nitabia dadi akikuja utaona o niguo ra expect gukorwo hana ati umenyanite na Ngai baba wito ati everywhere you go may thy kingdom come, oh my God. May thy will be done here. Todo ni uramenya baba uria areka iguru oguo niguo uri undu uria wa mwanya na munene na wekika guku thi it will be to my favor. Praise the name of the Lord. Ni mundu ratwarana na Ngai akamenya riu ndwaranite na Ngai ndiretigira ngiuka ukahoya may thy kingdom come. Diwe thiini wa biashara yaku urahoya ki tondu thiini wa biashara ufatie gukorwo ukihoya maundu manene ma biashara to kuria na kunyua. Nitumite ndaini na tukoima kwihumba-ini na tukoima nyumba-ini. Turabatara gukorwo handu hani riu hoyage nyumba, hoyage gwakira athini nyumba. Praise the name of the Lord. Handu hakoya kabiashara gakwa na rekahonie ngahoya muthenya umwe ngaigira nge biashara na ngandika ingi. You are going for the kingdom. You are not going for the items of the kingdom. Icio ciukaga thutha. But the main thing, tikuga muthenya wa muthi ndi mucie ndira appreciate Ngai ni nguo. Ati ndirahoya Ngai akehe ona irio cia gutuigana. Twathi na mbere ni ukuona haria cirokira. But as a kingdom factor, as an ambassador on earth for the mighty kingdom, no muhaka go for the kingdom. Praise the name of the Lord. Othie kuri uthamaki farothi wa Kenya America daragi ohoro wa kuria na kunyua ona invite supper aragi ohoro wa Kenya tondu we arugamirire a government. Praise the name of the Lord. Irio ni megucokia ngatho mwathani rathima irio icio twaciamukira na ngatho. But the main is that I even made it here because I am first somebody. Praise the name of the Lord. You know, mind ya kure. Let it go to the kingdom of God. Let thy kingdom come. Kiria gigutuma ministry ni teno wage kuhingika. Ni gukorwo we ndukaga kuri andu ukaga kwi Ngai. Praise the name of the Lord. Oguo no the mahaguka kana meke undu. You will know you are right fast to the Lord. Macio mange mathi ni mekwifanga. Praise the name of the Lord. Kiria gigutumo tithe, kiria gigutumo roketene, kiria gigutumo fast is when your sight is on greater things than the ordinary normal things. Praise the name of the Lord. Go for the kingdom. Tathikiriria Jesu ria rutanire horo wa uthamaki. Thiini wa Matthew 6 verse 33. Mathayo 6 na muhari wa 33. Oigire atiriri, no abai mucarie uthamaki wa Ngai na uthingu wake. Na maundu macio mange mothe ni arimuheaga. Praise the name of the Lord. Endea utawala, endea ufalme. Ona we itura tariri haria uigete biashara rithiururukage ukoiga God, I take dominion over this city. Omothe no ngorwo njuikaine na gapurupeti gaka, but my father is just a matter of time. No uthamaki either nie ni ngathie kou ndi munene kana o magucio ne force ya de nayo mothe ma concentrate haria ndi. You have a bigger the scope of what you are going for, you know, nikidu kinene. Praise the name of the Lord.
Tarorore ya mwathani yaririe thini wa Mathayo 13 uhoro wa kingdom verse 31 to 32. Matthew 13 31 to 32. Mandiko makoiga atiriri, ninge Jesu akimahe ngerekano ingi akimera atiri, uthamaki wa iguru, hallelujah, ungihananio na mbegu ya muti wa karitari iria mundu oire akimihanda mugunda gwake. Verse 2 egatwira verse 32 ikoiga atiriri, mbeu ya karitari niyo nini kuri mbeu ciothe, no yakura inenehaga gukira mimera iria ingi yothe iri mugunda, nacio nyoni cigagiukaga gwaka itara honge-ini ciaguo. Praise the name of the Lord. Mbegu iyo nini, Jesu akiuga uthamaki wa Ngai uhana uguo, wabagia tawe kanini uguo reyona. If you decide today that all my faculties, my mind, my heart, my will, everything, I will go for the kingdom, uguo nekorio muhujia munini urahujia haha, omothe ngoka ngameka step kamwe, rocio ngameki kau kage. By the time I will be taking the globe, andu othe niko makamaka makoigaga na twakimuye hake no twakimuye agiko, tondu Jesu oiga uthamaki wa Ngai no wakohananio na mbegu ya karitari niyo nini muno, no ya kurare nyoni ciukaga gwaka itara muti-ini ucio. Agakiuga when you go for the kingdom, you will rule, you will give others kiria marenda. Warikia gukinya ndukae kwira, go for the kingdom. Omothe no ukoro wikabegwo kanini tu, nduri na impact, nduri na influence nene, but if your mind is for the kingdom, my friend, I'm not warming up to be a servant and to be a slave. I'm warming out to be a master. I'm warming up to be a great man in the kingdom of God. I am warming up for something bigger. Praise the name of the Lord. Ona ciana citu gitumigia tumahoera mathie cukuru omothe na rucio ne tukariha cukuru aciari na maundu maria mangi. It's because they will not remain the small they are. Twina mwihoko ne magatuika andu anene. Nikio turatungata kiu kinya tutaramenya. Oguo noguo thamaki-ini wa Ngai ohana, that thiini waku kwina mbegu ya thamaki, ambiriria guthamaka. Go for the kingdom. Wacha kuendea hizi vitu ndogo ndogo kwa street, endea kitu kikubwa. Wewe omba, onakoro thaici ndurabatara kuona kana guku ni kurekeka, ona thaici ungirora guku riera-ini ri, we ni urona kindu haha, no ingiakia thimu thaici ni yambiria kuingiria message, no haha hena frequencies cia maredio na ma TV. So not seeing it does not mean it is absent. Praise the name of the Lord. Not seeing God does not mean he is not there. Not seeing the kingdom I'm talking about right now does not mean it is not there. Oguo muiguaga ngegweta ati ni ngoya podium cia guku thi, ngojeni tu. Rororia muriganitio mure ndugathi kundu pastor na date nawe. Ugaikara hau oguo ni undu wa gikeno ki uria andu maroiga haya uyu no, ugaikara hau ukimataririo cio no. Nona ukamera no ucio pastor is down to earth. Muririkana uria tukitaragiria andu uria mahana ati ucio pastor mana nigwe maundu manene no enyihagia ma. I wish ni wasamanitie nake agakuria we niki tureka nawe haha angikorwo ni wasamanitie nake. That is the big question. Ni akwirite go for the kingdom, kana kurie tuikarage ha twaragie nake na ndaramenya kinya ni turaria uhoro wake. Praise the name of the Lord. Ciana ciaku atua kumahoera, lay hands on them, go 20-40 years of their life ahead. Prophesy for them. Mathina maria mana gukora o matigakorwo nimo, bara irio ruaga matigaciroa, tondu you are a warrior. You will fight for your sons, you will fight for your marriage, you will fight for your future. Thina uria uriaga kwanyu reke uthire nawe. Oh, hore dokatuika ati reproduce ogo waku. Okay, you are going for the kingdom. Praise the name of the Lord. I'm not just taking a grade 1, grade 2, grade 8 child to school. No, I'm taking a mother. I'm taking a wife. I'm taking a leader. I'm taking a minister in the future. I secure for them the kingdom ahead. Lekei to secure the maki wa Ngai. Tohoyo the maki mwakaini oyo. Go for bigger, better things. Why? Because you are like Jesus. Disciples asked Jesus, how can we be like you? Teach us to pray. Jesus taught them. This is the content of his teaching in a prayer.
akimera, when you go there, go for the kingdom. Tarora thiini wa Mathayo 13 na verse 44 o tukiaria horo wa go for the kingdom. Mandiko maroiga atiriri, uthamaki wa iguru uhana ta muthithu uhithitwo mugunda-ini, ugacoka ukonwo ni mundu agakena muno, agakiuhumbira muthithu ucio, mundu ucio agacoka agathie akendia indo ciake ciothe akagura mugunda ucio. Praise the name of the Lord. Nita mundu okite haha agathima guku akona haha ni hari maguta, amenya he maguta na nie ndioi, akaguthuka akendia indo ciothe, ndokahona ndamwenderia maita matatu, akagura na ihenya tondu nioi nikiki haha maguta matuthura, ndagabatara gutire thina ngiriu wikuo, migunda ni aka maundu maingi ni ageka, agathie akendia indo icio ciothe agacokaniriria tondu kiria roya ni gikariha kindu na kingi. Praise the name of the Lord. Ino ni othiri wamenya horo wa thamaki wa Ngai. You can invest anything because you are going for the kingdom. Wanyita kingdom ugakorwo hana Ibrahimu. Nikio Ibrahimu atanyitaga kinya mwana tondu nio ciana ciumaga kwa Ngai. Erwa karute niku athiaga. Ona mundu gwitwo Ayubu erwa rume Ngai ehonokie. When he goes for the kingdom, he knew his God. Akira mutumia wake nie ndingeruma Ngai. Ona riria tutari kindu rokire ndejaga, gutire kindu ona ici ciothe ni cia Ngai. Thutha ucio twiragwo arihirwo maita maigana double na Ayubu agituika ithe wa ruriri. When you learn the secrets of this going for the kingdom, then you expose yourself for kingdom responsibilities. You expose yourself for kingdom. Praise the name of the Lord. Ngai agakuhe maundu manene. When you go for the kingdom, dororaga mathina maku ugitaithi. Nigwathikira wathikagira principle ya thamaki. It says you tithe and then he says I will open the doors. It is not my concern whether he opens. Yeye ndiye mwaminifu amesema atafanya. But on my end, mimi mwenyewe have I been faithful. Are you worthy? You just go for it. The kingdom principles okabiriria gucieka. You go for it because yourself you are not going for the death of your enemy. You are going for the kingdom. Tondu kuri andu ona mangikua ndungiteithika. Praise the Lord. Na rimwe nduona gatoro no na mangihuruka umuthi uyu ona igwe ni mohwo maica titiga tung'ano icio cia hau ciake no akiona wathi urihagirwo thi no landlord no agagukora rucio na no ukariha rent tondu gukua gwa thu iyo gutina tumogie na rent. Praise the name of the Lord. Don't go for the little things that have nothing to do with our lives. Go for the kingdom. Praise the name of the Lord. Tuthie kuri uthamaki wa Ngai. Oguo ngoro yaku ndikahingwo ni tumundu twiri tutatu uria muone kwihinga thiko 40 kana thiage mbere-ini ya Ngai nwi rimwe hari rimwe onanie kwaga mehia-ini riu wathie mbere-ini ya Ngai kuhoya nigetha uhithe mehia ri wambagia gukayurukira Ngai nigetha utemeciria ndui kana ni uri watua kwiyaririo keguthukira ukona tawariganirwo ni undu ucio ni mehia urahitha urageria gukubovania Ngai na ndangikuvo. You cannot cover. You cannot. Yes, the message is no covering. You cannot. When you are going to the kingdom, nikurekia thie wire Ngai ndemwehia baba thakame ya Jesu ni theragia andu ni nderira, but I cannot miss the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Ate ndirage kanitha ni undu wa andu mwaka kuri njui kana kuri andu mahana oguo mwaka mweru ate utirage kanitha ni undu wa andu ate ha andu kuruta oira ni undu wa andu ate ndukarugama oinithie ni undu wa andu kana ni undu wa mehia ma 2023. Tell it on the face. From today onwards, I'm going for the kingdom of God. I will not settle for less. Praise the name of the Lord. Mwakoyo wa 2024. Let us go for the kingdom of God. Ati onanide mutungateri, I will not be petty in this year. Ati owathi wari ahado ngagwita ndiraigwire ati ni uroigirio na Nego kuhinga thiko 40 hoe ngomithie maundu maria daimono dia citura riri kana ndewe otindaga wabici yakwa ngigucirithia
Tidireretwo ni ngani ati ne wonwo kinyua ndunyue wamenya he kindu ngiteo tange kinyua andu aria me indo matinyua megoro uguo acha manyuagira mecii matigate thimo ya 100,000. Praise the name of the Lord. I will not bother with the petty things. Nietire goko de ruege de deli. I am a flyer. I'm not a scratcher. Praise the name of the Lord. I go for the kingdom, not about the subjects. Isio ne shikweyara. Praise the name of the Lord. Bwana siwe sana. Go for the kingdom of God. Set your mind on the high ball. Thie kuria kuraihu. Maya mangi ni mekweyara. Kuria andu maraharana ni undu wa thina. Praise the Lord. Ugakora andu marahanira pegi thiini wa boroti. Kana loud music thiini wa boroti. Mundu ucio ti radio irabatara kuhorio ni umuhoere agure gwake yake. Mundu akagwa ke distance ni enough na ni nyumba njega ndangĩigua nyĩmbo cia kwene. No ti uthio muhoyagire mwathani tunakemea hiyo roho ya loud music. Kuu ni gute mahoya ukanguonie kuria mahoya maratwarwo. Praise the name of the Lord. Kuria andu arwaru marabatara mahoya, kuria athĩni marabatara mahoya, na ni kuri ngoma irabatara kuhotwo na mahoya. No ndũngĩthio tũndũ tũtũ tũnini, tũndũ tũtũ for what? Praise the name of the Lord. Roria mũriganĩtio mwĩre 2024 excuse me. Niĩ ndũngĩndũgamagia parking atĩ ũheng'anie gwĩkĩrĩte atĩa. Njĩke atĩa. Atĩ gwĩkĩrĩte atĩa. Parking. Ngĩthiĩ parking kwanja ngũthiaga kũ. Nĩ ngũthiaga gũkũra thiĩ. Tondũ mũndũ tarĩ na ngari no ũgĩthiĩ gũthiĩ parking. Ngai agũkinyĩtie kinya parking ũgacoka ũgathiĩ parking ku entertain tondũ twathi. Nitagũkĩra Ngai oya ngari ĩno tũgĩ scratch na ya. Nĩ kũrĩ andũ kinya marutagwo revo nĩ Ngai no ũramisi kũrĩa watũraga. Kana tiguo ũkamisaga ng'ano iria mwakoragwo nacio street-inĩ rĩrĩa ũtandĩkĩtwo wĩra. Ukoiga nũ enaguo wĩra ũyũ wakĩohire mũndũ na ndaconnectaga ndatachaga base nĩ base ile kũtũratach. Praise the name of the Lord. Ona hau ũrĩa atakĩrĩ base you are rising you are high flyer. Praise the name of the Lord. You are ordained for greater achievement. To make a greater achievement in it, we are rising further. Praise the name of the Lord. Torutaga ku energy ya kũrũgama na ku street river. Time ĩno nyingĩ ya gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mothamaki yumaga kũ. Time ĩyo it is equal to the level of our challenges. Kĩrĩa gĩtũmĩte thĩna ũikarange nawe ikoragwo equal na time ĩrĩa ũngĩahũthĩrĩte kũhũra thĩna. Ũguo gĩkorwo waikarire handũ ũgĩte time ĩyo tũraga wĩna gap in your life tondũ nĩ ya countaga. And so friends, let us go for the kingdom of God. Go for what you are called for. Do you know your purpose? Niki wombĩirwo wĩkage. Why are you in this church, by the way? When you know why, maũndũ maya mangĩ mothe marĩarainaga kũringana na ũguo. Akorwo ndũinaga ndũrĩthumbũragwo nĩ ũini. Ũtagĩkoragwo ngurubu-inĩ ĩyo. We ũkĩrĩ wa kũmahoera na kũgatha Ngai magĩtũtongoria. Agĩkorwo mwena waku nĩ wa maruta ndũrĩthumbũkaga. Agĩkorwo wĩ mũtongoria mwena ũyũ ndũrĩ na thĩna tondũ nĩ ũmenyete my purpose in that church. Niĩ nĩ njũĩ ndĩ kũu Ngai nĩ atĩ arenda njĩke. Ũgeka ũguo the kingdom mindset, kingdom sight. Maitho maku me ũthamaki-inĩ. Praise the name of the Lord. Tajira Jesu akiuga atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ta mũndũ wonete mũgũnda wĩna treasure. Agathiĩ akendia indo ciothe agoka akagũra. He is showing how powerful it is when you have the kingdom of God. Na ndatigĩrĩire hau akĩheana mũhano ũngĩ thĩinĩ wa Matthew 13:45-46 akiuga atĩrĩrĩ, ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũhũri wa biashara wethaga ruru. Ruru ni one of the commodities cia goro muno, na arĩkia kuona ruru ĩmwe ya goro agathiĩ akendia indo ciake ciothe akagũra ruru ĩyo. Ũthamaki wa Ngai
nitanie thiete duka kathie gakora andu makiendia diamond na ni genuine na maramiendia undu muna raithi gacoka mucii ngera Pastor Lea ngari ino nitumitangathe o riu nituthi tu withdraw kiria twina kio giothe nituhurire my sister kana my brother nitukombe turehe tuke tugure diamond ino tondu twamenyita nitwoimira. That is what Jesus is saying. Ati nitamuhuri wa biashara athiete agakacamania na ruru agacoka akendia indo ciothe agoka kamigura tondu thina wathira. That is how worth the value of the kingdom of God. When you get the kingdom of God, you got everything you need for this life. Praise the name of the Lord. Nikio Ngai arenda tuthie for the kingdom. Wathie for the kingdom. Nile joy ona goko physically. Ngai agenegera kingdom ya itura riri. No na itura riri tu. Ngai anegere jetikirike tu. Andu mamenye pastor wito wa itura litore yake no etago Pastor Kinyanjui. That will be the end of challenges. Ya to maundu tuingi goko. Maundu marecotagwo oguo. Praise the name of the Lord. Ngai ari okaga tweka ogurira tuguthiete kuria inoroi twacoka ngari nene ni undu wa gwika live streaming ire mundu mwe wa media uria tuma nake igatirire na pastor ni ugubatara this wireless mics nigetha tuhote tukahotaga guci connect na ukahotaga gwika reels na maundu maria mangi simply mundu uria nginake tuma humurwa itho itu igatirire indo icio ri ndona ndukwira pastor ni ni ukwira uria ciumaga tondu horo cio ni muthiru ona dina hoya wona waneo kingdom maundu maku mothe mari arainaga oguo ne ngubataraga microphone ndinayo kana ndiri ne nie ndathi guthukuma kana no kwi maundu mangi mekwiyara. Praise the name of the Lord. If the Lord would give me this city and gives me the kingdom of faith and he assign you get the man of God in that city, we will be Pastor Kinyanjui. Ohoro wa kuhoya bia ne wathira. Ohoro wa kwenyihia gicaria sa services kinya cia githirikari ni cia thira. Ohoro wa kwiciragia ndirehumba kindirakoma kundirathie ku ni wathira because the kingdom will rally behind the king. Praise the name of the Lord. Orecamanagia na andu makura pastor flu eno rendaga ikirwo ri pastor rufu eno rendaga ecenjio ri pastor no tunyitane twambe twiyoere kindu kirendio hana urikoraga maundu meyara. Praise the name of the Lord. You see, as a parent, when you go for the kingdom, your sons will do the other work. Okay, karamusio koinadu okametanira. Guo na rent na gya kuria na gya kunywa na dawa na maundu maria magi urecotagwo nio. Orake magitero kameterio thamaki. Ngai akamatha koiga inywe ne inywe murathie. Inywe mutumia ucio rahoya ri ne inywe murathie gwika undu muna. Praise the name of the Lord. When you get the kingdom of God, maundu maya mangi mothe mokaga meyarite. Na verse ya mwisho ria guthoma umuthi Sunday nitugathie na mbere na the element number 3 iria egututua ta Jesu ni Mathayo 16 verse 9 yaragio uhoro wa the kingdom. Mandiko maroiga atiriri ona riu mutire murataukirwo. Jesu amatariria muno mutiraririkana riria dahonirie ando 5,000 na megate iria 5 niciondo cigane. Tarekei tuthome hau tucokere na inywe because I'm talking about the kingdom of God. Jesu amarora akiona these people are not understanding the kingdom of God. Akemoria atiriri tareke tuthome na inywe na no nyende ukarora screen ukirora gore muriganetie umurie ona riu wekire singular riu wekire ona riu nduri urataukirwo eni kai tuthie hamwe 1 to go. Ona riu nduri urataukirwo nduraririkana riria ndahonirie andu 5,000 na megate iria 5 niciondo cigana
muonganirie tacokera ringi urie mundu ucio muria thiri mwana wa ithe witu kana my brother ta murie ona riu pastor oiga Ngai ni ithe witu akoiga okai muoyo thamaki ona riu nduri urataukirwo ona nduraririkana piu haha no toe rugano rwa 5,000 na migate igana eci ngoyo Ngai uria wari kuo hindi iyo ri umuthi rucio Ahibirania 13 mweri wa 8 Jesu niwe ira ona umuthi na rucio Ngai ucio ri kotarataukirwo ma 2024 aroiga niwe ithe witu 2024 akoiga uthamaki wake uke naguo wendo wake wikike thiini wa ritwa ria Jesu. That is our God. Na mwaka-ini wa 2024 ni turahotana tondu Ngai niwe ithe witu tondu thamaki Ngai ni aratunengera thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukioe moko maku na iguru guo mbere-ini ya Ngai ira Mwathani Baba ndeithia riu kunyitana nawe muno ndeithia Ngai witu kweheria brokers ndeithia Mwathani kweheria Ngai ingi kweheria Mwathani mihoko ingi otiga we utigare uri Ngai wakwa Mwathani. I come for the kingdom. My children must make it their lifetime thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani biashara yakwa ni kanini kwa ihinda riri no woiga ati mbegu ya karitari ni cokaga kaneneha ndariria biashara yo guthamaka kudominate ati Mwathani ga supplyaga Mwathani ni gaheagwo tender ona ni gaciheanaga at one time thiini wa ritwa ria Jesu. Twarega guoya wa kufutwo ithue ni ithue tugathaithagwo ni employers kana no tuikarange because we are building a kingdom thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndiroka kuri uthamaki na Mwathani uthamaki ni wathanaga na Ngai witu ndahoya gutire gikuo kiroka kwi mundu wa Voice of God thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire thina urahuha miruri gutire thina uratuconora gatagati-ini ka family no ya Ngai. We come for the abundance in the kingdom thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire mundu urahotwo gutire mundu uraquit gutire andu maradiagonize na mirimo ya ngoma thiini wa ritwa ria Jesu. We come for the kingdom that is able, my God, to issue orders and decrees na gutire ungikararia thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire mundu uracoka na thutha mwaka-ini wa 2024. My God, we are firm in the Lord thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani project iria ciothe twina cio mitaratarere yothe andu aku menayo on a strategic plan yothe in place ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu. We niwe ithe witu na tura establish uthamaki wa Ngai guku thi thiini wa ritwa ria Jesu. Gitutongorie riu Baba twikirima-ini gia thiko 40 tuigue thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya Ngai wa matu-ini tugwitikitie ritwa-ini ria Jesu ni watuigua na Mwathani we na ithue mwaka wothe wa 2024 thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So twacamania nawe ona status yaku cia WhatsApp ona Facebook ri ora post na maundu maria mangi utanamba kunjigua block utamba kuninga block wabe orore kana ni kukora ndakora ukihoya nguo kana ukihoya irio thio hoe maundu manene thio na profile ini yaku ri ikira dream yaku ni wendaga kugia na mucii ndo post hau urakiwona kiroho-ini he mutoka wendaga gutwara ndumihure hau status ini he bururi wendaga gucera nduthece meri cia cruise hau ona visa ungigithio download ku Google-ini igikuonagia visa ya America uri yana do download image ndumihure haria ukiri America na gwitikia. Praise the name of the Lord. Oguo status cia andu a Voice of God na andu arothe maramukira ujumbe u ni iracenjia riu turathi tukore migunda toria ucio mwina kara post ki mutikagerie gu post irio cia muthemba o wothe nguo angikorwo ti botiki ura post ndukagerie gu post nguo hau na ti kwendia rendia. Praise the Lord. Saluni iri orotaga nayo umihure ha iria ngari iria wendaga gutwara umihure ha niki kingi tugwikira no na title cia migunda ono tegwikira ritwa hau ri nduhure hau githe tutirenda migunda takorore muriganitio muri urathi gwikira ki status ini akorwo wikuo
stories inere na reels inere urathie kuga atia Facebook nike kiu kia mbere kwamba go post rucio Monday haria thutha wake hujio giki chicken mane chicken in you know, go and post your dream, because I know we have a dream that we will meet the kingdom of God and it will be established. Praise the name of the Lord. Thio post hau kinyoge shokia ciana shukuru. Big dream. Praise the name of the Lord. Onyesha, you know, practice your faith. Ionyeshe, uconvince even yourself. Praise the name of the Lord. No tiga gwikira tondu tungi kou tondu tutari na njira. Ona post igere tiga gutinda ugipost ati nyue muthuire ni nguona haria mugwitwarwo ni Ngai ni kumena. Tiga kurehe Ngai hau tondu handa ihoya riega ratha maundu maku. Praise the name of the Lord. Iyo niyo mentality ya guthie na mbere. No na kuma umuthiri ndukareke mundu akuhe January tondu twiragwo ati uria uingiraga mwaka niguo turaga. Mweri uyu tondu twi mahoya-ini ungikihinga ungigisuspend Kinyanjui uko. Niona Juko. Eni ungigitua itu umuthi. Niona umuthi mundu ogoka mwira atiriri. Akorwo ni ciene itari njega ini ndiroimire. Kana ni ndugamitie kaundu kau. They under medication. Yes, don't run any symptoms ciake. They are toxic muno. Direro genyihie toxicity. Praise God. Ono wekoro kinyana kanyamu kadike dilute. Praise the Lord. Todo gukiri andu taruo na ruo magegwetereire guku. Marorete ore andu maikarite no kuihuria raihuria. Ma ena kanyamu taga 16 GB. Kaihuire udeto. Aroka kuhuku haha. Etereire wakie. He kanyamu njikiraga ngari ni ke nyimbo. Getagwo atia? USB, ka flash kau. Taru keho tha ici ngari-ini. O ndathie ndakia ngari niko kambagia nyimbo gako getereire na maguta ndirahuthira engine ni ndehire insurance kambie kuri andu mahana oguo kinya already ni methecete oguo marakuri urarugire mwaka atia ni pause ni hari oguo hakiri oguo kadi ni karathaka acha wakura no hakiona pastor muthi ndi mwiraga ni ndakimenyire maundu maya tene na ari ogukwa githie nawe amenyire tene nekino nona goko amenyire neko nego riu niwe go mu confront umwira ati my friend no nyende guguteithia mwaka mweru kuma wamenya ni ho thiete ukandiga mundu ucio ndagakuhe ringi thina negutura kuhete gitio tondu wa mu confront on legal grounds cia Ngai. Praise God. Nigetha tuhuthie matu maitu idari ni makuigua Ngai ti njigwe ciang'ania na ciang'ania no nyende by the way si sama no riu we itakiri na time. Praise the Lord. Baraziwe sana ikaituge na hinya thiini wa mwathani mwaka mweru ni twakinya hinda riria turutagira Ngai indo citu thiini wa first Sunday ya mwaka mweru tutire twaruta indo citu na indo cia Ngai ona kwina mabataro maria mangi gutire kwarugama mabataro no tutireaga indo cia Ngai magongona make ni tumurutagira tondu ithuĩ tũrĩ ũthamaki na Ngai nĩ okaga na ageka na mbere tũkũhũthĩra ni pay bill number 57116 ya gwĩtia account no wandĩke be like him kana wandĩke am like him kana ukiandike ni tithe kana ritwa riaku na ni cigũkorwo cia kinya na no hari na alternative number +254 725 743 631 na ciothe ni cigũkinya na Ngai ni egũkũrathima na ni egũgwĩka wega ũguo na twĩ thĩinĩ wa January no tũkũrutĩra Ngai indo ciake tithe yake thanksgiving ciake seeds iria tũrenda kũhanda ona sacrifices iria turenda kuruta na no tuli na pledges wapendwa no igakumulirikania ati thĩinĩ wa kanitha ũyũ we are kingdom of God and the kingdom has so much
uthamaki tondu ni wa guthamaka na riu mwathani ni atuhete space ino na no hoe na niguo ndira trust mwathani ati twikirima-ini thiko ici 40 korwo Ngai no a manifest na ni njui ni eko manifest tondu ni mwihokeku atuhe mbeca cia kwaramia kanitha uyu ni ndamwirire turabatara around 1.6 million nigetha tugucie kanitha uyu kuma haha uthio kinye bara-ini tondu space yo ni itu uguo ni turenda mbeca icio nigetha twake structure ino na ni njui Ngai ni egutuhe uguo ni tu pledgete aria turakoretwo twi hamwe na inyuĩ thiini wa worship services tugi pledge na tukiuga mwathani atuteithie ni ndiramwihoya turi o kirima-ini ni tukugia na muthenya wa gucokanĩrĩria mbia icio ciothe cia pledges tuone where we are nigetha twambĩrĩrie mwaka uyu na ti mwako twambĩrĩrie mwako uyu ihinda-ini rĩrĩ twi kirima-ini na tugĩuka kwĩhingũra tuhingũre na tu dedicate even that space as part of the altar thiini wa mwathani amen uguo ri rekei twitikie Ngai egutuhe ici na tuhe cia cukuru na tuhe iria ingi ciothe na turihire mathire we are going for the kingdom not for other details praise the name of the Lord uguo Ngai agikorwo agikwariria akwire o partine na nyumba yake ni undu wa gwaka we ndugathikiririe mugambo ungi just come no na ni ndira trust Ngai ndiramwira mwathani ona ni ungikihe ndangathire kanitha ni ndiraband to use any vessel nigetha kithio thingu wake uguo space ino nitumioete na nitukumiaka Ngai angikuhe indo nitugukorwo tukimenyithio ni chairman wa development muthenya uria tuguka turehe mbeca icio ciothe ithuothe cia haha no murarikana twina project ingi mwaka mweru nitugukorwo tugiaka twina project kuria sauti ya Mungu 1 kia mugunda uria twagurire wa kanitha last year ni twaigire mugunda ucio ni investment tugwika nigetha investment iyo ihuthike ni kanitha uyu wa Voice of God kwa kwaya haria hega ha kanitha praise the name of the Lord uguo tuki pledge tukiuga mweri 14 mweri wena ni tugakorwo na harambe ya gwaka phase 1 thiini wa sauti ya Mungu 1 aria twathire na inyuĩ ni mukurira twathire na tukiamura kia kiu na tukiiriga na no gukire kinya na tenants uguo ni tukuthie twake by the grace twina harambeo in April uguo tuthio na mbere kuhoya Ngai na muthenya wa Sunday ni ngamumenyithia estimate cia budget cia mwaka uyu what we are really expecting thiini wa mwaka uyu and in the half of the year we will be giving you the reports and even at the end of the year our financial report nigetha tuone uria tureka kibeca na uhoti uria twinaguo na uria tutari naguo nigetha kioneki na cirioto iria Ngai atuhete sikinyanire amen uguo no tura factor ati ni tukugia na mishamanio mingi ya evangelism crusades tondu kanitha wothe utara reach out kanitha ucio ndurarumirira uria Jesu aigire thie ithe yothe na thiini wa kanitha-ini twina seminars twina maundu maingi maria mothe turabatara mbeca uguo no kinya tutonge mano kinya mugie indo no na thina tutingihota praise the name of the Lord riu Ngai ni egwika undu mweru na ni egutuma handu ha tumuhe mutu umwe inyu muheanage mituna kuri andu aria tui praise the name of the Lord uguo ni tukuhoya Ngai atwihokere uthamaki atwihokere indo na tini ni ndirahoya nduike super pastor no ni ndirahoya ndongorie andu mena uritu wa kingai praise the name of the Lord because we together will be a bigger kingdom uguo ri Ngai amurathimire nduka amurathimire wabici amurathimire wira amurathimire maundu maria amuhete kingdom goka ku dedicate kiria Ngai amuhete goka kuongerera ku murongerera tugoka tukagoca Ngai na inyui praise God kwage ibataro tariri inyu mukarugama na ni ngaruta igongona ria kwira Ngai ni twakurutira rathima andu aku praise the name of the Lord me I'm comfortable in that space uguo ri rekei tuhoe Ngai atuhe indo icio na inyui Ngai amuhe do not withhold ndukerute thina na indo cia Ngai amen indo icio ni cia Ngai cirute tu kwa Ngai na ndukagomere Ngai amen ndugatice Ngai ndui kuri andu moigaga atiriri ngwehera nyone uria megwika kwao tageria kwehera wone replacement yaku ria ikagwo na ihenya ona kinya nie ngioi uguo I'm not indispensable
replacement ya mutungatiri neta kufucia kana mutirona atungatiri ange maroka na makarumirirwo maroi mako arafu nani ende ajugage no nie tu we tarutira Ngai wira. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Aria koigete ikaraho wihokeke nake Ngai egukora hau eke maundu manene na nie ningwihokeka haha ndi nake Ngai oka gutiri utakamenya ati Jesu ne okire. Amen. Uguo handu ha turaramia ni ndiroria korwo no mutuhe pledges cianyu na to redeem pledges iria ciothe tuheanite undu uria uratuma njikare itari na toro ni kwaramia haha. Every time ndoka guku kana ndathi kirimaine, this picture is so real for me. Kuona kanitha uyu ukiaramirio space nigetha tukinye mwena uria ungi na nigetha mioyo ihure guku ihonoketio ni Mwathani. Uguo Mwathani akwariria, that is what I'm praying for. Mbere ya mweri wa eri tugikorwo twina indo icio na ti nyingi. Ithidigana 1 point 1 point tatara ndirogamite hangiari oro wa 1 point ni 1 point ne milioni imwe na ngiri magana maigana matandatu icio tindo cia kurutwo ni andu eri jetekia itu mutigathime na thina uria tumite. Praise the name of the Lord. Ndugethime na tumaundu tu ucio ti undu. Last year ndirakimwirire ndiretirwo ni mundu mukawa-ini na turathie turanyua cai ndiramura ndi turabatara mbeca cia kia kiria turaguraga aranyingiria bengi yake account-ini ahe kindu kinini arahura milioni imwe irekirwo mbaca ndiraneo githe ndiamuonirie. Praise the name of the Lord. Uguo ngiuga horo wa milioni 1.6 kindu kinene nie nginyitete milioni kuma kwe mundu umwe. Praise the Lord. Karole ya muriganetio mure ndure wandikira Voice of God sheki ni ule wahotha na sheki o we nona uguo ciara ciaku no nyite karamu kana itinge saina taroro murigane ari signature. Praise the name of the Lord. Ona giki akire kirore kiiganu na irutwo. Praise the name of the Lord. We can check God goko na nigo muhoera Ngai tuhothage na maceki. Praise the name of the Lord. Na itirirugarugaga tondu he ingi nguruki ikagio the bouncing checks go itire bounceaga tondu kurikoragwo na kindu account-ini. Praise God. Riu ri Ngai ni egutuhe indo icio nie muoroto wakwa ni kuona muri atongu kuona mugashirite na kuona Ngai Ngai thiini wa miturire itu na ithue Ngai atugashirie na mutungatiri lea nigetha turute wira wa Ngai na tugashirithio ni Jehova nigetha ona ithue tuoka kuri inyui tugokaga turi arathime. Praise the name of the Lord. Kirathimo na kirathimo cia hutania no kugoca Ngai. Amen. Ari othe turaruta na bahasha na turaruta tithe citu turaruta pledges citu na turaruta first fruit kana tukaruta thanksgiving kiturugame na iguru ndimuhoere kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu na Mwathani amukinyirie wega wake ona tha ciake thiini wa ritwa ria Jesu. Oya imoko manyu na iguru mwamukire kirathimo awa thiini wa ritwa ria Jesu. Mweri 7 Januari ni ndakuhoya ndungata ciaku Mwathani marugama na witikio marugamia maundu mao ma mwaka mweru ona mabataro maria maingi menamo moiga gwathikira Ngai ni kwa bata tondu niwe ithe witu no thamaki waku ni uroka. Mwathani riu ndamahoera thamaki wa Ngai ugite Mwathani ni ugathandirica cia iguru ihinguke nigetha imairirie kirathimo. Riu ndahoya Ngai wakwa gicunjĩ giothe gia 10 kirarutwo Mwathani wihokeke na Maraki 3 umahe kinya mage gwa kuiga ucoke ukume ciana ngina cionuhi Mwathani ayo mahe kinya maiganie ona maheage angi tondu ni athamaki thiini wa ritwa ria Jesu. Ngatho ciothe irarutwo Mwathani ikira andu aku manene mature magocokagia ngatho. Mwathani mundu wothe urahanda mbeu Mwathani uromiuriria mbura ya mbere kinya ya kugetha thiini wa ritwa ria Jesu. Uri uraruta first fruit Jehova uromurathimira kimera thiini wa ritwa ria Jesu. Uri anake Mwathani ura ona pledge yake iri ya ku extend kanitha uyu